IEBC kwanirira mihango ya kwandikithia aikia kura ero kwambiriria mweri ungi turaingira wa kanana. Amagavana mari kuregana na mubango wa guthurima mathabu ma uheani wa basari thiini wa kaunti ithathatu na nja ya bururi mabũrũri 27 magitongorio ni Ngeretha gukumithia Israeli ni gutharikira a Palestina thamia bara magietha uteithio wa irio. I take time to parent my children, and so must everybody. The police are trained to deal with criminals. They are not trained in parenting. Oh my God, Mr. President, stop working with anger and bitterness in this country. Sweep your house. It is very dirty. Ogwo tugenda gukira Auditor General mirira watho ikuringana na uria watho ubangitwo uhoro wigie audit. Na ta rita riakwa ria mbere ku vote nie ndinge support uguo Raila aroiga tuthurane na ibande. Nie ndirona uthurana na kura igukora free and fair. Tutingiruta atongoria twinao hau na kanua no tumarutire hau na njira ya kuoya kura na guvoti na guthura atongoria ithuĩ turenda. Rucini rwega thaa imwe na guku ni mucii wa Tuginotana Inoro FM mohoro maitu maithaa riri maria turakurehera imwe kwa imwe kuma guku Communication Center. Okire mwega rucini jitagwo Muhia wa Maina. Kamiti ya ithurano na mihaka bururi-ini ya IEBC ni yaniriire ati riu mihango ya kwandikithia aikia kura ero kwambiriria mweri-ini uyu ungi uroka wa kanana. Ndumiriri ino hiroiga mihango ino kurongoreria muno mbeu njithi niguo kuhariria ni undu wa ithurano iria irariirio tariki 10 mweri wa kanana mwaka wa 2027. Ithabu ria aikia kura riria riariho hari ithurano iria twiriga mwaka wa 2022 riari na aikia kura makiria ma milioni 22. Ona gutwika ni andu makiria ma milioni 15 tu meyumiririe kunyita itemi na matura-ini mbeu njithi aria matari mathurana maroiga ikinya riri niriko mahotithia gukorwo mari na uge hari ithurano nene iria itigaritie miaka iri. Ni maranairie na mwandiki tukuria Moro Joel Kimani wa Njuguna na akiaga turehera uhoro uyu. Thutha wa makomishona ero a IEBC kwihitithio na kwanjia wira wao, riu komishoni iyo yugite ni hariirie kwambika mihango ya kwandikithia aikia a kura ero mwerekera-ini wa mehaririria ma githurano kia mwaka wa 2027. We have started our work and we took oath of office and we pledged ourselves to uphold the independence of the IEBC, the integrity and credibility of our elections, and we will stick to that oath and to our mandate. Ni ikinya riria riamukiritwo ni a Kenya na makiria mbeu njithi aria mateyandikithitie ta aikia a kura makiuga ni mehariirie gukeyandikithia ta aikia a kura wona mweke ucio wahingurwo. Nie ndi mukenu muno ni undu wa uhoro ucio wa IEBC wa kuithania kura mweri tukite na ri gukorwo rita riakwa ria mbere guvoti nie ndire ndavoti ringi na ndi very ready ni njoe kureo tondu tutingiruta mundu gwito kana atongoria twinao hau na kanua no tumarutire hau na njira ya kuoya kura na guvoti na guthura atongoria ithuĩ turenda. IEBC ni mathie na mbere na kuithania kura ni tondu majenzi maingi ni maraiga ni marenda kuinokia thirikari ino na riu thina uria wiho ni ati aingi atire na ibande na matire na kura. Koguo nie mawoni makwa ni ati moa ibande na kuithanio kura nigetha gukagia na githurano kiega na kina waragania. Mbeu njithi aya no marutite mawoni mao ngurani thutha wa mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga kuheana mendekithio make akienda a Kenya makahuthira ibande ciao gugaikia kura gutekumakania kana mundu ni yandikithitie ta muikia wa kura kana ndeyandikithitie. Na ta rita riakwa ria mbere ku vote nie ndinge support uguo Raila aroiga tuthurane na ibande. Nie ndirona uthurana na kura igukora free and fair. Ucio ni undu utari waigwe kana ti undu mwega na ucio iyo ni njira imwe ya kuonania ati ni matirenda githurano kiu gigatabanio na njira ya uma na waragania na nie ndirigenda uhoro ucio wendekithiririo muno. Koguo ni no njuge IEBC niyo ikoragwo na register ya woithania wa kura na niyo ikoragwo igitabania ithurano ici. Toguo tio
gũtabania nao tio mekwamũra atĩ ũrĩa ithurano icio cigatabanio. Tweretherwo wega kana oke ground erethere andũ wega ũrĩa arenda kũmaanisha. Mendekithia-inĩ make Raila Odinga augĩte kweherio kwa register ya aikia a kura na Kenya kũhũthĩra ibandĩ ciao gũikia kura nĩ gũkũnyihia mahũthĩro ma mbeca cia mũingĩ meharĩrĩria-inĩ ma ithurano gũkũ bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Mũtongoria wa thitango cia mũingĩ Renson Igonga nĩ ateteire ikinya rĩake igũrũ rĩa gũkorwo agĩthitanga mbeũ njĩthĩ hamwe na arĩa maratetia thirikari na mahĩtia ma kũmakuruhania na itoi cia wĩkinaĩ. Ndũmĩrĩri-inĩ yake oigĩte wanangĩki ũrĩa ũkoretwo ũgĩtabanio ũkĩrongoreria honge cia bata ta ceceni cia borithi, rũhonge rwa magoti na gũcina biacara cia andũ hĩndĩ ya mĩrũrũngano ti mĩrũrũngano ya thayũ, ĩndĩ nĩ njama ĩkoragwo ĩthugundĩtwo na muoroto wa gũthararia mĩhang'o ya gĩthirikari. Akiuga nĩ ũragiritanio na ciĩko cia ũtoi-no maya nĩ makũmithĩtio na njĩra nene nĩ mũingĩ hamwe na atongoria mwaho-inĩ wa mũng'ethanĩro, makiuga mũtongoria wa bũrũri Mũgathe William Ruto nĩ akĩrũkĩte ciĩranĩro ciake iria eranagĩra atĩ ndakahũthĩra honge cia kĩwatho gũthagathagia arĩa maramũruta mahĩtia. Mwandĩki witũ Sam Njũgũna nĩ ararũngĩrĩria ũhoro ũyũ. Mbeũ njĩthĩ matanyihĩire 45 nĩo mathitangĩtwo na thitango cia ciĩko cia ũtoi kũrũmĩrĩra mĩrũrũngano ya tarĩki 25 mweri mũthiru hamwe na mĩrũrũngano ya mũthĩ wa Sabasaba mweri ũyũ. Thirikari rĩu ĩkĩhũthĩra watho wa ũgirĩrĩria wa ũtoi na nĩguo kũng'ethanĩra na arũrũngania ya kĩwatho. Ĩndĩ thutha wa ciũria kumbũka kũrũmĩrĩra mwerekera ũyũ, wabici ya mũtongoria wa thitango cia mũingĩ ODPP nĩ ĩreganĩte na ndeto cia kwĩrĩkana ĩrahũthĩka gũthitanga ng'etheria thirikari ya Kenya Kwanza na watho ũyũ na nĩguo kũmakiria oro ũndũ ũmwe na kũmaguoyohia. Ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ wabici ĩno ĩgĩtarĩria ciĩko cia ũthũkangia wa honge cia gĩthirikari ta magoti, ceceni cia borithi hamwe na ingĩ ti mĩrũrũngano, ĩndĩ nĩ ciĩko thugunde na muoroto wa kũhotomia ũruti wĩra wa thirikari. Mtu yeyote ambaye anaenda kupiga polisi, mtu yeyote anaenda kuvamia police station, that is a declaration of war in the Republic of Kenya. It is not acceptable. Sijui kama tunaelewana my friends. No, enough is enough. Haiwezi kuendelea tena. Gũcinwo kwa igoti rĩa Kikuyu gwacũngĩrĩirie ona mũcirithania mũnene gũkũ bũrũri-inĩ Martha Koome gũkinyĩrĩria kĩu nĩ gĩko kĩa ũtoi. We recognize there is a gap in our law and in our practice, and we must address that gap so that this right to picket, to assemble, to demonstrate is not taken advantage of by criminal elements. It's not taken advantage of by terrorists who are now covering themselves up and using it to destroy property. Gĩcunjĩ kĩa mũhari wa kerĩ watho-inĩ wa kũgirĩrĩria ũtoi ũtaragĩria mũndũ wothe ũrĩ na itanya rĩa kũhotomia motungata ma bata hamwe na kũhotomia ũruti wĩra wa thirikari no athitangwo na thitango ĩno. Ĩndĩ ateteri a ihoto cia ũmũndũ magĩtetia mwerekera ũyũ na ũrĩa maugĩte President William Ruto nĩ kũhahithia arahahithia ang'etheri yake mũgarũ na kĩĩranĩro gĩake. And there will be no time that the criminal justice system will be used to manipulate the politics of our nation. And the criminal justice system should not be used to intimidate or blackmail or threaten leaders. Those who want to compete with us. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Aciari hamwe na bamĩrĩ cia andũ arĩa moragĩtwo na njĩra ya kũhũrwo njirũngi nĩ maabitha borithi nĩ manyũrũrĩtie mĩario ica ikuhĩ ya Mũgathe William Ruto ya kuga mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ ĩracũngĩrĩrwo nĩ ũreri mũru kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga. Bamĩrĩ ya Peter Macharia wa mĩaka 21 na ũrĩa woragĩirwo mĩrũrũngano-inĩ ya Sabasaba ĩroiga mĩario ya Ruto ndĩrĩ na kĩene. Nĩ ũhoro ũiyũkĩtio nĩ atongoria thure kũu mwena wa Kĩrĩnyaga torĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi. Mũthenya wa kiumia mũtongoria wa bũrũri nĩ akorirwo akĩũria aciari makorwo marĩ na ũigĩrĩrĩku wa kũrera ciana kũrũmĩrĩra mĩrũrũngano ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na kuonekana bũrũri-inĩ.
Rurine. I take time to parent my children, and so must everybody. The police are trained to deal with criminals. They are not trained in parenting. Ni akorirwo wakionekana gukorwo agiukirira aciari kurumirira mirurungano iri ikoretwo ikionekana bururi-ini. Let us not use or misuse or abuse our children by inciting them to cause violence, to destroy property. Ni undu wonekanite gukorwo giturithia aciari bururi-ini na njira nene. Oh my God, Mr. President, stop working with anger and bitterness in this country. Sweep your house, it is very dirty. You are told the truth, you meet the truth with bitterness. You are not a leader, Mr. President, let me say that. Mwingi na atongoria kaunti ya Kirinyaga ni mugite ni uigiririku wa mutongori wa bururi gukorwo akiaranira mbeu njithi ategukirira aciari. Ti aciari maturerete uru, ti aciari mena thina, ni bururi uyu una thina, na niwe president ena thina, to ni agite kuthikiriria njeci iriku, na no nginya thikiriria anake aria ni iritu aria migikore maru mbura egwatagia ndui na kiremo ni ngui kigwatagia ndui tondu ni uremetwo gutongoria bururi. Aciari ma Kirinyaga na makagumo na makiruguya matiremetwo kurera ciana ciao. Ciana cito te terrorist na te itoi na te mikora. Tumia ma Kirinyaga mena thina kana ni president witu Ruto ati no ana thina. Atongoria ni mugite kwina bata mutongori wa bururi gukoragwo agithema gukorwo akiruta miario iria acoka kwigaruruka muthenya uyu ungi. Uciari uriku wathire mataneti akigia mwana ati no akathika mwana ucio ti mwana akamuthika ko muciari wathire mataneti niketha akathika mwana wake. Ngenda kumuria ati no njurie thirikari murenda ta ni ithui neta murenda ni ithui tondu mugituragire ciana uguo. Njoke njurie atiriri president ndireigirwo uga andu maratho maguru, ndireigua waziri wako Murkomen uga andu maratho moragwo, ndireigua chairman Koech wa defense uga andu maratho mora. Mwenda gukwira mwaragia ruge imwe thie imwe ikare thi munyitanire murenda guturaraga ku mutigatu confuse. Girifo Trinoro FM kuma kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Mureithi. Inoro shesheni hakuhe nawe. Tukiuma Kirinyaga tuthie kuria gicua-ini kuria kanjo ya magavana ireganite na mendekithia ma guthurima kaunti ithathatu iguru rigi uhuthiri wa kigina gia kurugamirira githomo kana basari matongoretio ni muikariri gite Ahmed Abdullahi na munini wake mwarimu Mutahi wa Kahiga uria ni gavana wa kuria Nyeri moigite mwerekero ucio nduri na muthingi uregani wao uroimana na marua marandikirwo ni muthurimu wa mathabu ma muingi akimurika kaunti ithathatu iria atongoria cio thirikari cia matura moigite no meguthie na mbere kuheana kigina kia basari na ningi irio kuri ciana cia nathari. Francis Madi niwe mwandiki gicua-ini. Kanjo ino iria gomanite guku Mombatha giikaro-ini gia guthondeka mutaratara wa kuheana irio mathukuru-ini kuri arutwo a ECDE yugite uthurimi uyu ni mugaro wa watho na ndubatie kuhanika kuona kaunti ni cithurimagwo o mwaka iguru rigie mahuthiro macio. Who is this person who is so determined that counties should not give bursaries? That's one. Two, all counties give bursaries through a structured process and a CEO, and that fund is audited every single year. No riu turona marua maria marauga ati arenda gucoka miaka ena mihituku. Riu maroria muthurimi munene wa mathabu ma thirikari arumirire watho kuona uthurimi ungi ubatie kuhanika mieri 6 thutha wa mwaka wa githirikari kuhingwo. So we're wondering why are we being now ambushed with this other sample of 6 counties selected. If we've been told that those counties were found to have done something wrong and they are under special audit or investigation, it's a different matter. Na muno tungenda kuga ati uhoro wa basari counties ciatonyereire kuheana basari tondu ni kwari na bata ti gucindana twathire gucindana na andu aria angi ni tondu thirikari nene ni yaremirwo ni gwika uria katiba emirite iheane githomo gitararihio no riu tondu githomo ni gia kwami na gikianikio counties cingagirira na ikageria guteithia koguo nitungenda gukira Auditor General rumirira watho thie kuringana na uria watho ubangitwo uhoro wigie audit. Wabici ya muthurimi wa mathabu ma thirikari ni yandikiire kanjo marua ikienda kaunti ithathatu ithuthurio uria ikoretwo igitabania mibango ya ugai wa kigina kia basari kwa ihinda ria miaka 4 mihituku. Kaunti iria iratanywo guthurimwo ni kaunti ya Nairobi, Kirinyaga, Kilifi, Kisii, Narok na kaunti ya Makueni. Oho muthurimi wa mathabu ma thirikari ni yendekithitie kaunti cia Garissa, Nairobi, Kiambu, Kakamega, Nakuru, Murang'a, Kilifi, Isiolo na Kisumu cithurimwo mubango wao wa mathomo ma nathari ECDE. No nducio no ugaturigithia niki kiratuma guthii uguo na kuri kiria kiragiethwo. Magavana maroiga mubango
mũbango wa kũhe ciana cia natharĩ irio ũgũkorwo na kĩguni ona kũrĩ anyiti itemi a ũrĩmi gũkũ bũrũri-inĩ. Itasaidia wakulima wetu kwa mambo ya chakula, itasaidia wafanyabiashara. Mũtaratara ũyũ ũtanyĩtwo kũrugũrio kĩgomano-inĩ gĩa thirikari cia matũũra gĩa gatano kĩrĩa gĩgatabanĩrio kaunti-inĩ ya Homa Bay mweri ũkĩte. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombasa, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Inoro rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Abunge atumia athiriti a mũgathe William Ruto nĩ morĩtie mũingĩ wa kũrĩa Laikipia gũikarania na thayũ na wendani mategwĩtĩkĩra kũmenithanio nĩ ateti matongoretio nĩ mũmbunge mũtumia wa gĩcigo kĩu Jane Kagiri na mũrune wa Nyandarua Faith Wairimu wa Gĩtaũ nĩ matũgĩrĩtie thirikari-inĩ kũu kĩangero cia ũici wa mahiũ matũũra-inĩ ma Laikipia. Maheanĩte ndũmĩrĩri ĩno gĩikaro-inĩ gĩa kũhũra njeki ikundi cia mũingĩ matũũra-inĩ tũrĩa tũramenyithio nĩ Gĩthui wa Wairimu. Matũgĩrĩtie thirikari nĩ makinya marĩa itacũkĩtie kũrehe tabarĩra itiganĩte matũũra-inĩ makiuga hagukuo ũgitĩri nĩ ũhũranĩtwo naguo na gĩkĩro kĩnene na rĩu matũũra maingĩ ma Laikipia nĩ maraikarĩka gũtarĩ na hahũ. Ati tusiseme His Excellency Dr. William Samoei Ruto ndiye ameturudishia usalama Laikipia County. Hiyo nitasema asubuhi, nitasema mchana, nitasema jioni na hakuna mtu atanitisha. Ati leo hii tumekuja bila wasiwasi. Security ya hii area iko sawa. Moretie mũingĩ wa gũkũ gũikarania na thayũ na matikareke ũteti wa bũrũri ũthoge thayũ na ndũgũ yao. Hii changamoto hapo nayo tunamwambia rais, tulia, wamama wamekushikilia na tutapiga kura 2027. Mtu hakuja kututenganisha kusema wewe ni Masai, wewe ni Kikuyu, wewe ni Mumeru. Mateteire itua rĩao rĩa gũikara thirikari-inĩ makiuga gũikara thirikari-inĩ no kuo kũngĩguna mũingĩ na ũthii wa na mbere. Tusikubali yeyote mwenye anakuja kutuambia hii serikali haijafanya kazi. Tuko pamoja. Wakituambia haijafanya kazi, tunawaambia Laikipia watu hawauliwi. Tumesikia maneno ya SHA inafanya kazi, inaendelea. Kila mtu anaweza enda hospitali bila wasiwasi. Hiyo ni kazi ya William Samoei Ruto. Tukae kwa amani kwa nchi yetu ya Kenya. Namshukuru rais wetu kwa vile ameunganisha Wakenya wote. Kwa hivyo tukae kwa amani. Maritio hĩndĩ ya kũhũra njeki ikundi cia atumia mwena ũyũ. Inoro FM de kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Gĩthui wa Wairimu. Ja bũrũri thirikari ya Ngeretha na mabũrũri mangĩ 27 nĩ makomithĩtie Isiraeli nĩ gũtharĩkĩra Palestina arĩa nĩ athamia bara magĩetha ũteithio wa irio. Ndũmĩrĩri-inĩ ya hamwe mabũrũri mabũrũri macio maroiga ngero icio nĩ irakĩrũka ihoto cia ũmũndũ nĩ kũraga athamia bara gĩcigĩra-inĩ kĩa Gaza. Rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ gĩcigĩra-inĩ kĩu rũroiga Palestina matanyihire 100 nĩ maroragirwo mũthia-inĩ wa kiumia metereire ũteithio wa irio na ndawa. Ũhoro ũkiuga andũ angĩ 19 nao nĩ marĩkĩtie gũtorio nĩ ng'aragu thutha wa mĩhang'o ĩyo gũtharario nĩ mbũtũ cia ita cia Isiraeli. David Lammy nĩ minista wa maũndũ ma nja ya bũrũri thirikari-inĩ ya Ngeretha. I utterly condemn the killing of civilians seeking to meet their basic needs. The Israeli government must answer what possible military justification can there be for strikes that have killed desperate, starving children. What immediate actions are they taking to stop this litany of horrors? And what will they do to hold those responsible to account? Mr. Deputy Speaker, I've said before, I'm a steadfast supporter of Israel's security. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mũikari wa Murang'a woragia nĩrĩ Inoro FM tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ Murang'a edition. Ndĩ mwana biashara wa Murang'a town na no twende tuthererie taũni gũtũhote kũhũra biashara tutarĩ na ũhoro wa licensing ũkoretwo igũrũ mũno na no twende ona ho tũgĩcekerwo. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 25 mweri wa mũgwanja mũkawa-inĩ wa Stanley's Haven Mũkũyũ hakuhĩ na taũni ya Murang'a. Mũikari wa Murang'a nĩ ũkeyumĩrie tũmũrĩke maũndũ megiĩ ũkinyanĩria wa thirikari cia matũũra nĩguo ũtaũkĩrwo nĩ tabarĩra ciĩgiĩ ũrĩmi, ũgima wa mwĩrĩ, gĩthomo gatagatĩ ka mangĩ. Maragi ũngĩingĩra kĩnjĩra ta kĩa Wambũri ũguo mĩkora ya thikũ ici ĩcokete kũiyana nduthi ĩthiaga ĩkĩhithia kĩa Wambũri
gacika gakogeko muno ni ugoko nyitanira na ndikitwo mohoro Jeff Muga wa Waithira, Fidelis Wang'ang'a na Victor Kinuthia makiaraniria na atongoria thure anyitite mihonge-ini ngurani hamwe na ataramu ni kwambiriria thinacera cia hwaini nginyagia thaa 3 cia utuku. Ni tukenete ni kuigua Inoro FM ni magoka guku muthenya wa Friday tabarira-ini ya utauku. Karibuni sana, tumuhe mathina maitu. Inoro FM ni mani shesheni hakuhi nawe. Inoro shesheni hakuhi nawe. Yes, ni rugano rwa mwanya muno ndakorwo ngiona na reke arume makoragwo magikoguo. Hari jaji umwe urakorirwo akirora maundu kuringana uria maundu magiriire, na jaji uyu etagwo Justice Ruben Nyakudi, na ndiraria na wakiri mothe riu mukuotage jaji uyu. Jaji uyu ni araugire ati kuringana na gatiba thiini wa kihiko kana hindi ino ya kihiko andu ni makoragwo maiganaine na makoragwo na rights ciganaine. No aroiga atiriri, mungituika ni mwatigana riu hakorwo ni ndigano iho, hau tiguo kuri ati no mugayane indo na njira iganaine. Jaji uyu araugire ni kuroragwo kana kuriroragwo we warehe kihinda-ini kiu nawe mucango waku ni uriku mukiuna na indo mwatigana. Na arikorwo hihi ndeto ino no ikorwo ikirumio muno, mawakiri othe ririkanagai gukuoti jaji uyu, na ni ngoiga ona hindi ino mutatwikite ni mwahikania, mundu wothe ni akoragwo na bunguro yake. Mugithie mucie ngo ni muraikaikarani uguo, mundu wothe akoragwo na bunguro yake. Rwimbo ruru rwitagwo bunguro duplicate ni ruo ndirenda tukorwo tukiigua ruinitwo ni JB Maina. Ongithii na mbere na gukuririkania ati guku kwa Inoro FM haria hothe turanyitanira ndina ciringi 300,000 ndirari uhoro wa 300,000 no ngugwitira bururi wothe ukiguaga thainya yatigaria ndagika 5. Ira ndireteire mundu umwe 100,000 no umuthi ni 300,000 ngimwitira 100,000 ni Gen Z aranjiria ni wa miaka 22 ekitegera na andikitwo ta lab technician arari thibitari. Umuthi hihi no kuhotana. Ririkana ndukagerie maita makiria rimwe, ririkana wahota kugeria na wage kuhotana no gutiri undu kungiuka uhotane utageretie. Mutaratara ni uriku? Thie thimu-ini yaku haria huragira thimu hinya *272*1#. Star ni haria hena njata, uhinye njata iyo 272*1 haria hena kanyamu kareri niko getagwo hash hinya *272*1#. ni haguka kanyamu gakwira wikire pini yaku, ikira pini iyo yaku. Ni kuga ati uguo ni warengwo ciringi 100, ni kuga ati uguo ni waingira thiini wa draw, ni kuga ati uguo wahota kugeria na wage kuhotana, ni kuga ati ndungihotana utageretie. *272*1#. Jaji ucio ni arekire wega muno, ni kuga ati watho ni uroiga kihiko andu ni maiganaine, no riri mungitua ati ni mwatigana kuna na indo, mundu ni ariugaga nie ndarehire kina na nie mucango wakwa ni uyu, koguo giakwa ni kinene gukira kio riongi. No na hindi no andu manaikarania uguo ni magayane bunguro. Kainuka kimya na ndakoria ojeraga ndiyua niko nindiragia ngaya nikyo ndakwira wakoro miriura nyama funguro cia kurutithie ndikurekete ugena ciaku na nie unengere ciakwa njukage gwaku oro riria nie ndeyendera rutithia
kago wikendi na gakumia jamogathie na kendi thiko angikoyo nĩ kwenda gũthimwo na kabiru nĩkĩo ndakwĩra wakorwo mĩrĩũragia mafungũro cia kũrutithie ndikurĩkĩti ũgĩ na ciaku na niĩ ũnengere ciakwa njũkage gwaku oro rĩrĩa niĩ ndeyendera niende nayo merene toikare the tociarie kĩhoto amuthiko ici thweri-inĩ ciakĩigĩrire toiria irĩ tũkũgia nĩkĩo ndakwĩra wakorwo mĩrĩũragia mafungũro cia kũrutithie ndikurĩkĩti ũgĩ na ciaku na niĩ ũnengere ciakwa ndukage gwaku oro rĩrĩa niĩ ndeyendera Nenda gwĩkanĩria igĩrĩ hamwe Safaricom koguo ngũmĩka thaa ici nĩkĩo ndakwĩra wakorwo mĩrĩũragia mafungũro cia kũrutithie ndikurĩkĩti ũgĩ na ciaku na niĩ ũnengere nĩ tuva wa mathako safi karibu tuhanyuke iharo-inĩ niĩ njĩtagwo Moses Ngige faida tupu twambĩrĩrie na kũmũrĩka maumĩrĩra ma ligi ya FKF matũra-inĩ ma kaunti ya Nyandarua ligi ĩrĩa ĩratamũranirwo kũragĩa ũrugarĩ kwa rita rĩa mbere mwena ũyũ ta ũrĩa Patrice Mbili aratarĩria. Kirabu kia Ivory FC na kirabu kia Shamata All Stars cirathire ndiro ya bao ĩmwe kwa ĩmwe gũkũ kirabu kia Sparks United yakĩonio warĩ mwarĩ nĩ kirabu kia Samana FC kũhũrwo bao 3 kwa 1. Kirabu kia Starehe FC nakĩo gĩkĩonia kirabu kia Daragwa Young Stars ũrugarĩ bao kia Mbura bao 4 kwa 3. Kirabu kia Sparrow FC nakĩo gĩkĩonio ũrugarĩ mũhiũ nĩ kirabu kia Mount City FC thokwa bao 2 gwa kĩbũgũ. Kirabu kia Kinangop Heroes kĩrakĩonirie warĩ mwarĩ kirabu kia Trash FC gũkĩhũra bao 5 kwa 1. Gũkũ kirabu kia Mũgonyoku FC cigĩthiĩ ndiro ya kĩbũgũ gwa kĩbũgũ na kirabu kia Darashaine FC. Kĩhunguru FC kĩronirie ũrugarĩ mũhiũ thutha wa kũhũrwo nĩ kirabu kia Kinangop Heroes bao 6 kwa 2. Gũkũ kirabu kia Trash FC gĩkĩonia kirabu kia Magumu FC ũrugarĩ mũhiũ thutha wa gũkĩhũra bao 1 gwa kĩbũgũ. Kirabu kia Darashaine FC nakĩo kĩrakĩonirie ũrugarĩ na warĩ mwarĩ kia The Arrows FC thutha wa gũkĩhũra bao 2 gwa kĩbũgũ. Nakĩo kĩrabu gĩa Kalewa Junior FC kuma mwena wa Marachuka kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi nĩkĩũrĩtie atongoria a mwena ũyũ hamwe na andũ a wendi mwega gwĩtĩkĩra kũmahũra njeki kĩmathako na nĩgetha kũmahotithia gwĩka wega thĩinĩ wa ligi cia matũra maya. Matongoretio nĩ ũrũgamĩrĩri wa kĩrabu gĩkĩ maugĩte nĩ makoretwo na mathĩna matiganĩte ta wagi wa mbeca cia gũthiĩ gũthaka kũraya na mũciĩ, rĩmwe makĩaga mĩbira na uniform, ũndũ ũrĩa ũmaritũhagĩria mĩbango yao. Gita makwa nĩ Dennis Mandua Gikundi, niĩ mbĩragwo ndĩ coach wa Tonjunia twa Youngster Challenges tũkũrũkagĩra rĩmwe nĩ kwaga mĩbira, rĩu benja zoezi bakĩra batĩ na mĩbira mĩega na uniform na iratũ batĩra wabe na iratũ mbaga nĩ barĩnĩkaga rĩmwe watuĩka beringa mũbia na slipper rĩmwe mwana akaumia kũgũrũ akaremwo nĩ kũthi cukuru. Twamerĩka nĩ Jeff Kariuki ngĩmwe athaki ba Kara Junior Youngster gĩkakorwo mbeka gĩkĩ atongoria nĩ tũkũrũkagia maũndũ maingĩ. For example rĩrĩa kwĩna Fred nĩ kwagaga na ng'oya uniform tũkĩna mĩbira ya kũigana nĩ tũkwenda bakũgegeria na mĩbira uniform ng'ayo tũkũmĩanya na nyingĩ bakaendaga bakĩthondeka ligi ya jana. Nĩ Edward Washanga mũraki wa Twana twa Kalewa nĩ tũkũromba mawĩra tũtererie na mbuti jezi ona tũraia tũkũraka mũbira na maslippers nĩ tumiaga magũrũ tũrĩa mawĩra tũ sponsor na mbuti jezi na mĩbira kenda tumba gũkũria talent jetu. Asante. Uguo nĩguo kũhana iharo-inĩ niĩ njĩtagwo Moses Ngige faida tupu.
nĩ Tuva wa Mathako na Inooro FM. Yes, good morning. Riu ari thaa 1:30 ni wega muno ni undu ndumiriri ciaku no ndirathi na mbere na guciona. Ni wega muno Ciro wa ciana uri Kianyaga. Uranjira Judge Nyakundi ni arekire wega na andu magitigana, andu riria mari kihiko-ini ni maiganaine, no magitigana mundu aigirire rithiti metha-ini. Hau ni ndona ndakena muno Ciro wa ciana, na arikorwo andu othe makorwo makiuga tawe. Riu nie tondu uranyona guku ni kurugamirira ndugamirire Jeff Kuria, na Jeff Kuria ari mugithi munene wa Inooro FM uria ira watinda ugitwikania matura matiganite ma Murang'a, na riu muthi ningi mugithi uyu gukorwo matura-ini ma Nyeri. Hihi we wi mwena wa Nyeri, mugithi uyu ni ugukorwo kianjia kuria mwena wa Mukuru-ini tauni kuria andu mamitaga Kiahungu. Wauma hau ni uguthie Karatina, kuma Karatina ni Nyeri uririkiriria kuria Chaka. Ni gukiri heo mama ugukorwo kiamukira. Andu aria marari mwena wa Murang'a ira ni maranjiraga iheo ciuma nyingi muno no gukiri na ningi andu aria mugukorwo mukinyitanira nao. Jeff Kuria ni umwe wao. Hari Karwimbo Mukurino, na Karwimbo Mukurino ira ni arangenirie muno, ndaigua kiuga uria mageithanagia Kinyeri, na riu Karwimbo ni atwire uria guguthie Kinyeri tondu wa Kiawa hari mundu tangita wa Kiawa, hari wa Kia maitu, hari wa Gia Susu anga wa Kia andu, riu acio ni andu a Nyeri, na nikuo mari umuthi mena mundu gwitwo DJ McGeorge Munai Mwala na Vincent Atea. Aya ni a Citizen, na rwimbo mwaki ni rwa Tony Young. Riu yo kiri mwena wa Nyeri Mukuru-ini ndagikoro yothe umira riu nigetha haria mugithi ukuhurwo safi, na nigukorwo nginyitania na Jeff Kuria ithaa ringi makihura mugithi safi ukorwo kiamukira iheo ici na ukorwo githoma kuma kuri Safaricom. Ningi ni wega ngwire ati maundu ni marathie magicenjagia, na haria kabere ngatwikire ningi ni urenda account ya bengi ni waikaraga muno, no riu turaria nawe ni ugukorwo ugithie app-ini o thimu-ini yaku, uthi haria thiini wa Play Store. Wathi haria thiini wa Play Store ni ugukorwo ki download app itagwo Berry app. Berry ni BERRY. App ino wona warikia ino ni app ya bia. Nitakuga ati app ino ni itikiritio ni Central Bank of Kenya, na no ukorwo kiona ngombo. Ni ngombo iguthi uguo nginya 70,000. Ni ngombo iguthi uguo utuku na muthenya, tondu ino riu ni thimu-ini yaku no ukorwo kiamukira. Koguo na njira nguhe oya thimu yaku uthi haria hari Play Store. Wathi Play Store ukorwo ki download app itagwo Berry app. Wona warikia gwika uguo, riu no uthie haria ha gwetha runi, na ni ugukorwo kiona ngombo hau na njira nguhi. Ino ni app ati ndingikorwo igithomwo ni mundu ungi hau, kana messages yaku itingimenyeka, kana gutiri undu waku ukamenyeka na haha wina mbia. Berry marakwira more cash more life. Riu cihandite wega thaa 1:35 ni wega ngwire uria ngukorwo kana kiumia giki, tondu ni nie ngukorwo ndugamirire Jeff Kuria mena Nyoks wa Kata. Muthenya wa muthi ni tuko na mugeni uyu ni ndagitari wa ngathi ya iguru muno, na akoragwo akirugamirira mirimu tungiuga ya iria itagwo ya ni urologist. Mirimu ta muthiori, mirimu ya guthi kahinda kanini, area yothe ni agukorwo agitutara ni ndagitari wa ngathi ya iguru muno, na ndagikoro yothe ni tuko tukinyitania nake in less than 15 minutes. Ni tuko tukinyitania nake muthenya wa ruciu, ni tugakorwo tukimurika uteti guku bururi-ini, na ni undu wa gitumi kiu ni twethanite na Cleophas Malala
uyu akuri hindi yari secretary general wa kiama kia UDA na riu niwe munini wa muikariri giti wa kiama kiria gitongoragio ni Rigathi wa Gachagua ni agagitwira ateti amwe meruraya ni atia kurathie. Muthenya wa Thursday ni tukamulika moteti ma Central na muno makiria megie kahwa na mubunge wa Mukurwe-ini witagwo Kagucia ni agoka na ni turarikanire nake na rauga ni agoka muthenya wa rucio. Ugima wa mwiri ni kindu kia bata muno. Muthenya wa Friday ni tukanyitana na GVN 021 uyu ni governor wa kuria Murang'a witagwo Irungu wa Kang'ata. Ni wega nani ngikwire o turia ngwirire 300,000 ndi nacio. Turario horo wa 300,000 na thina wano kandu mundu agakorwo akigeria ugakorwo kigeria maita maingi. Nie ni ndirakwira ndukakirie rita rimwe ni riganu nigetha wamukire ici. Fata no woe thimu yaku uthii haria uhuraga thimu uhinye star ni gacata 272 *1 hash hana tari kuhura urahura. Hau niho kwirwo ikira pini. Ni wekira pini ni waingira thiini wa draw na to kuingira waingira ni warengwo ciringi 100. Weka uguo thainya yatigaria ndagika 5 nyita thimu yaku. Either wina munyaka kana nduri ni gukuringana. Wonogo wina munyaka ngwitire 300,000 ogoro nduri ni ukageria ringi star 272 *1 hash macio mangi utigire Ngai. Ugima wa mwiri ukireherwo ni Travel Insurance kuma CIC Insurance Group. Gunyitio geni na gikeno na nguririkania ati tabarira itu ya ugima mwega wa mwiri turugamirirwo ni CIC Travel Insurance kuma CIC Insurance Group. Ehita rigini urafanga kumagara guthie gathafari uthie Seychelles uthie Mombasa uthie Githumo kuri guthie urenda guthiiri tetekera kwaga stress ni amu riu ni urarorwo ni CIC Travel Insurance taru ginya ririo ceragirwo ni ndege murigo waku ugacoko koroka rigo kwambiriria nako riu maundu macio mafatarite makweherere tondu utatembea bila stress tondu CIC Travel Insurance iratigirira ati gikorwo ni maundu maku mothe akorwo hitarigi ni maundu maku mafia kurorwo ni ramamenyerera na njira igwete. Tamatumire SMS thiini wa 22471 ona kana thiini wa WhatsApp 0703099000. CIC Insurance Group maugaga we keep our word. Korea de ni guku Nairobi Hospital thiini wa Anderson Center thiini wa clinic ya Dr. Wanyoike itagwo Prime Care Heart Clinic. Ni dahitia yo ni opio ni kuo guku riu ndagitari kiuria kimwe tukoretwo tukiurio ni andu itu ati hindiria hitarengi mami aratigire kunywa dawa cia pressure turona ni ongerereka muthe hindiria aratiganire kunywa na dawa pressure turone cirie ni ahona turona muthe ni ahuruka effect ya kwa kurumaniriria dawa ya high blood pressure ni riku ni gutera gikuna ihenya ni gwetagwo tiriri ndia twaria nini ri turagwa ati ni gukaga nyamu itagwo ndudu na ndudu ni thetha giku tungigwe kigamba kwanyure he mundu uguthie riu mundu uraheo dawa cia pressure akaiga de kunywa kana ka kunywa na aria marega muno ni andu a jeda itu arume turi aritu ati ono horo wa kuria tukaiga kwa mundu horo ta ni kire githekagia no rugore giturakiora rai no ningi no sawa tondu no mhaka tukiarie na tuheane kirira kuria tumia moka gwa kofia kaya ndagitari ni ndoko githondeke na dawa cia kwa nicio ici na nwanywega no umenye murimu ria watuni na muthuri wakwa miaka 3 mithiru ni ndiranywa dawa na ndiroka na ndiroka gakuona no muthuri wakwa tone utwara ngari atigwo ngari ni haria kianda ndana bata ndanoka ndawathia akanywa rimwe na rimwe no kaigio na andu acio mathia matwira muthadi tu ni arahurukire niguo kaitwe riu kaigwo giturumo na ninge uhoro wa ndagitari wa riu ndugwira mundu kiboko ndugiaje kura thimu muri atire wabu harire uka clinic niki tondu atu na ona ningi muno na ndohota kumahando ria me hau riu fiu kiria kigiteithia mundu wa pressure no tuthikiriria tu rimwe tukamwira tuguthaina tutandukire nguo nywe dawa no bona wageria gwika atia ni maregire no ndungigika tiga kumatara na una ta hindi turaria nawe ri tweciria no wiro cio witu turaruga rwa gutara andu tondu kiria gitumaga andu kaingi mage gwika maundu macio ni ukorwo matiketwo proper counseling matirada study pressure ni ki na matiramenya na riu kaingi na kaingi tondu we mwenyewe no wire igwa ina pressure ri no wina pressure na ndu gitirwo ni handu ri kaingi na kaingi andu ni maiginoaga muno no ithuĩ hindi atwa kuona tukuheaga muda munene
piu twakwe airtime yes tukaona piu kiuma kuu nitugukunditie ndeto via pressure no amenyita piu nigetha ndugate aigitu matiregaga no ni ukiona mundu mwe kaneri ekuga riu ni ndigucinyua kanguhirwo ku niguo na mogwati tamaya ni mariko kana uri ukoraga hita rigi mundu anyua dawa ikigire atiga ona kana kwaga kurumiriria na kaundu kangi ndi macuke kuri Dr. Anyuike wakora mundu athire tondu ni moine na mundu wake wa pharmacy kamuradia kigira tutaoro turia when is the appropriate time gucenjeria murwaru dawa cia pressure actually pressure dawa tukumya nene kwagereire no turaturaga andu ke family ini ai komuthicio ni wa mwana nake ni mwatwara ni mwakinyia miaka 50 ni mwakinyia miaka 60 uga ni ugucenjia ukugea na stress maingi muno kaingi na kaingi tondu tugucagura dawa iria proper na iria njegari kaingi na kaingi tucenjagia dawa tondu ni wacinyua kahinda kanene kiria tucenjagia dawa kaingi ni gikorwo ni woka na kiundu kingi gia compression cia pressure kana ringi kwagea no ndu tondu ona pressure ni thiaga yongerekeire ni undu wa miaka okay ni urenda dawa nyingi ukiri uranyuaga no dawa gutiri ati hindi ugucenjia tondu ni anyuaga muno ningi mundu tunkimuhe dawa cia pressure kaingi twamwona ringi twamwona tona no muthionete andu igana ona na ni ria mbere kugea na pressure kunika mena pressure tuhe mundu wiki imwe twamwanjiriria dawa thwa wiki imwe ringi ukamuhe ningi thutha wa mweri umwe ugithiaga uguo ikorwo mieri 3 no ria twikana na tukiandikira mundu report yake tumwiraga agokaga mieri 3 tondu ukinyua dawa na rono mieri 3 ni ugukorwo ati hindi ndi kuruga te kumenyeka muthikiriria uigutu jitagwa Mbui wa Muturi no ugima mwega wa mwiri ni kirathimo ugima wa mwiri wareherwo ni Travel Insurance kuma CIC Insurance Group ni urabanga guthie thabari CIC Travel Insurance irakuhe wiyathi wa gucera kuri ukwenda utari na nganja kuma thabari cia hina cia urigiti gucererwo ni thabari ya ndege nginyagia kura kwa mirigo ndege-ini CIC maratigirira ati ni wathie thabari ciaku wega kuringana na mubango uria ukuiganana na mabataro maku cera kuria guothe ukwenda thi ino wina CIC Travel Insurance tuma SMS kuri 22471 kana utwandikire WhatsApp kugerera 0703 099 000 kana ucerere www.cic.co.ke. CIC Insurance Group, we keep our word. Ke nadokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro eho ni ukirire ndijokirire wathiomo ino heho ri we ndiraigua iyerete tuthuri tukuru na tugwitwana ona to uguo mundu ni amenyererei ndigakorwo ni wegirite one riu ndirekire atiriri ndwe ni nyendaga gukuhe uhoro ini he undu itarendaga gwakwa ndironaga ugithii uteguthi wega gwaku mucii ngoko mucii na ndeto ici ni cia thuri ici thuri ni manegenaga ndeto iria twaragia nae muigithia kuheo andu angi tukirio citu cia gwakwa mucii tukirio nawe ithuĩ he kaundu ndirendaga gacenjio mikire uria gekagwo gwakwa na nganegena muno na ni ndanegena ihinda iraya ugiciria ni gegucenjia ni inegene no rimwe ndiramenya atiriri kumbe ni itari ndacenjia njira ya gucenjia maundu mangiri ni we mwene gucenjia ate njira ya gucenjia maundu mangiri ni we mwene ucenjie na tuturanetie na wende yothe rega kunjira uguo niki itarakiwe nducenjagia ndiro itiga riu wa njira atiriri ndacenjia ri maundu mau mangi ni megucenjia mothe nona inegene riu urahuraga ungitiga kunegena riu waragia kahora ugukora maundu mau macenjia ona ndirarorire calories iria ndirahuthirite na inegene nona anga nikio ndirakura no kuhinja ni ukuhinja mundu inegene ri ndanginora no njiriri ndirahinja wada ndukinorete no kumwanje inegene ri ni gutiotete kiro ni gutiga ndatigire ni yes ni ndamenyire wende gucenjia maundu maria maguthiururukiirie amba ucenjie we mwene we mwene waremwo ni gucenjia niguo maria maguthiururukiirie matire hindi magacenjia very good ndugitiga inegene nyumba ona toguo wathiomo no na ndra matinda makiuga ati bururi no wathukia gutire handu tugacemania tugathondeke bururi ndiraiguira andu marauga ati kugianga nginya na andu anga ya guthondeka bururi cenjia we mwene cenjia we ungicenjia na ni njenjie ri niguo thi cenjagia ucenjie muonera wa maundu very good mwaririe
mwĩcirĩrie mwĩkĩre wa maũndũ ona mwĩkĩre wa maũndũ na mwĩcirĩrie na mũkinye mwĩcirĩrie. Very good. Ndĩrakwĩra ũguo rĩu through experience, although my experience might not be quite tiga kwĩhũthia, no tiga kwĩhũthia wĩ wa bata maitho-inĩ ma Ngai na ũmbĩtwo ũyũ wa gĩtigithanio kĩnene nĩguo. Yes, rĩu wandarũ gĩke atĩrĩrĩ, harĩa hothe wathiĩ rĩ ĩrandũ atĩrĩrĩ, wenda gũcenjia marĩa magũthiũrũrũkĩirie rĩ, cenjia rĩwe abo cenjia. Nĩguo. Thengiũ mũno wandarũ, nĩtũkwaria ke na ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wandaro. Good morning. Nindakora kumenyithia ati muthenya wa muthi tugukorwo na ndagitari, muthenya wa rucio nitugakorwo na muteti ugwitwo Cleopas Marara, muthenya wa Thursday nitugakorwo na mubunge wa kuria Mukurwe-ini o mathaa-ini orotamaya, na muthenya wa Friday nitugakorwo na governor wa mwena wa Murang'a. No nĩ wega ngwĩre niĩ haha ndĩ nĩ kũrũgamĩrĩra ndũgamĩrĩire, tondũ ndũgamĩrĩire Jeff Kuria, na Jeff Kuria mahinda-inĩ maya arĩ thĩinĩ wa mũgithi mũnene mũno wa Inoro FM tũnyitanĩire na Safaricom. Muthenya wa ira nĩ mararĩ kũrĩa mwena wa Murang'a maragera Keno, Murang'a, Kangema nginya Othaya. Kwoguo ũmũthĩ nĩguo mũgithi ũranjia kũrĩa mwena wa Mũkũrwe-inĩ, Karatina, Nyeri, ũcoke ũthiĩ nginya kũrĩa mwena wa Chaka. Rĩu ũrĩ hau weterere nĩ ũkũigua rĩu Kĩnyĩrĩ, tondũ mũndũ ũgwĩtwo Karwĩmbo Mũkũrinũ wa kuma oro kũu Nyeri arĩ kuo. Jeff Kuria nĩwe ndũgamĩrĩire. Mũndũ ũgwĩtwo Gĩkonyore arĩ hau, ũcio ndarĩ hĩndĩ atakoragwo agũkundĩte kĩndũ. Mũndũ ũgwĩtwo Munai, Mwara na Vincent Atea, aya nĩ a Citizen nĩ makĩrĩ kũu. Mũgithi nĩ wa Safaricom. Nĩ ũgũthomithio maũndũ maingĩ mũno megiĩ Safaricom na iheo mwanya mwanya. Nĩ wega ningĩ ngwĩre atĩ maũndũ no maracenjia, na in fact thĩ no ĩracenjia, na kuga no ĩracenjia nĩ kuga atĩ ũmũthĩ ũyũ no woe thimũ yaku na ukorwo kiamukira ngombo hau ati mucwe uroiga ati ndirakwira atiriri toya thimu yaku tathie haria hari thiini wa Play Store, download app etagwo Berry app. Berry ni BERRY. Wona weka uguo ri wina app ino na nĩ regulatedwo kana nĩ thũrime nĩ Central Bank of Kenya. Ino no ĩgũteithie kũnina mathĩna marĩa ũngĩkorwo namo ma na ihenya, rĩngĩ nĩ bithi ũrenda ya na ihenya, nĩ mbirũ ya thibitarĩ, no ũkorwo ũgĩkomba ngombo hau ya nginya 70,000 na yonekaga hĩndĩ ciothe mathaa 24 na gũtiramakania harĩa ũrĩ kana ũrĩ ngari-inĩ kana wĩkũ. App ĩno ĩho ĩtagwo Berry app. Rĩu Berry marakwĩra Berry, more cash, more life, na ndũgathĩnĩke rĩngĩ. Good morning. Rĩu nĩ ihinda rĩa kinya tũnyitanĩre na ndagĩtarĩ ũrĩa twĩ nake nĩ ndagĩtarĩ wa ngathĩ ya igũrũ mũno wa mĩrimũ ya mathugumo, ya njĩra ya mathugumo, nĩ urologist. Na nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩkĩ rĩu tũtananjia nake ndĩna mbia ciaku na nĩ ciringi 300,000, no ti rĩu nĩ thaa 4 yatigaria ndagĩka 5 nĩgetha ũingĩre harĩ draw. Oya thimũ yaku ũhinye star 272, ũgũthiĩ harĩa ũhũragĩra thimũ ũhinye star 272 star 1 hash. Hana tarĩ kũhũra ũrahũra, nĩ hagũka kanyamũ gakwĩre rĩu wĩkĩre pin yaku. Wekĩra pin yaku ũhoro rĩu nĩ waingĩrana na maũndũ nĩ moka wega. Ndagĩtarĩ kwĩrwo atĩa? Nĩ kwa mũno bona mũcwe. Yes. Ũhoro wa matukũ. Timuru. Yes. Ndĩrenda rĩu kĩũgĩkũyũ wĩtambũrũkie atĩ we wĩũ. Yes. Thank you mũno na njoe kamweke gaka gũcokeria ngatho na gũcokeria ceceni ya Inoro ngatho nĩ kũhe kamweke gaka nĩgetha ngĩũke njarie na Akenya maũndũ megiĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ. Toguo wauga ciambũri nĩ hĩa ngegeithie mũthikĩrĩria wa Inoro harĩa hothe aratũthikĩrĩria. Kwĩna arĩa maratũthikĩrĩria me bũrũri wa Kenya, kwĩna arĩa maratũthikĩrĩria me nja wa bũrũri wa Kenya. Na niĩ njuge njĩtagwo Jackson Kimotho na ndĩ mũrigitani kwa ihinda rĩrĩ na experience ya mĩaka 20. Ingĩ nĩ marora makona ta ndĩ mwĩthĩ mũno. Ndĩna experience ya mĩaka 20. Nĩ tũkoretwo gũkĩrigitana kwa ihinda rĩu rĩa mĩaka 20
na tukoretwo tukithingata muno maundu megie athuri kana maundu maria megie mirimu ino ya kugwatanio na njira ciothe iria cihutanagia na mirimu teyo. Uguo ni kuga twanjirie kurora maundu megie higo, tukarora maundu megie thungi ya mathugumo, tukarora maundu megie njira iria rutaga mathugumo niyo twitaga urethra, na tukarora njahirira cia mathina maria mokanagia na gukorwo na mathina macio kana njira icio twagweta, tondu ona mirimu ya high blood pressure ni imwe ya mirimu iria yumanaga na gukorwo na mathina ta maya. Oguo tukiaria uhoro wa njira cia mathugumo, tukiaria uhoro wa higo, turoraga tukarora higo ingigia na thina niki kingirwara, nithio gakora higo ingirwara no irwarie ini ringirwara no rirwarie mahuri mangirwara no marwarie higo na ngoro. Riu maundu macio mothe to matukanira tukauga ni tuthondeka mathina na njira huthu. Tambo twiri atiri ni mumurikaga mirimu iria itagwo STDs. STD no turoraga onacio. Yes. Na STD ni iria tugaga ni sexually transmitted diseases. Yes. Na cingikoragwo ci ngurani cio ni turoraga. Na niho tukiugaga STDs hĩndĩ ciguka tutiroraga mundu umwe, turoraga miena iri. Ta twiri atiri ndagitari. Naam. Tondu we practice na ona wauma haha urathi clinic-ini yaku ri ni mirimu iriku tondu ndungikiuga mundu ni mirimu iriku ukoretwo ukigomana nayo muno ya STDs aikuhi? Mirimu ya STDs otoria yari kuo tene ona riu iri okuo, tondu ni kwakigire no horo wa treatment icio kire cikihana ta ciahitha maundu. Tene ungiguire mundu ena kindu ta gonorrhea kana syphilis. Yes. Aingĩ mona atari uhoro munene muno. No thikũ ici nduko uhoro munene muno to ni kwagire na kindu gitagwo curative medicine. Na gonorrhea ni common, the most common. Gonorrhea ni ndu tatwire tondu ndi ndamimenya wega na ndingi hari mundu ne thiaga atia. Gonorrhea ni infection. Yes. Yoneka thiini wa njira ya uciari. Yes. Na gonorrhea hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũmwe agĩa, either nĩ mũthuri kana nĩ mũtumia, nĩ agĩa na ũhoti wa kũmĩtransmit kwĩ mũndũ ũcio ũngĩ. Yes. Kana kwĩ partner wake. Na ĩrehagwo nĩ bacterias. Bacteria ici hĩndĩ ciingĩra thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũ, at times nĩ cigaga gũthira na ihenya kũringana na medication type. Tondũ most of the time ti dawa tunyuagira tole tunyua ya malaria. Nĩ dawa cinvolvaga nginya cindano. Na nĩ ũthiĩ ũgakora rĩngĩ mũndũ nĩ agĩthiĩ thibitarĩ na twanjĩrĩrie na dalili kwa muhano. Yes, in fact tatwire mundu angimenya ati nayo. Gonorrhea na syphilis ni riku inyitithanagio na ngui. Ni syphilis. Ni syphilis. Ni syphilis. Oh, haya. Na syphilis ni tukiugaga ni thia gwika hana te kurega kuhona. Ndeke tuke riu gono twambĩrĩrie na gonorrhea. Gonorrhea itagwo atia na mumita atia na Gikuyu? Gonorrhea ni twita gicono. Yes. Na riu urekaga wa mbere hĩndĩ ya mũndũ agĩa nĩ ndibaga kuma kwĩ mũthuri na mũtumia tondu wa ihinda rĩrĩa yoyaga kwĩ mũthuri na kwĩ mũtumia. Mũndũrũme angĩgĩa gonorrhea thutha wa thikũ ithatũ nĩ akoragwo akĩmenya enayo. Thikũ ithathatũ? Ithatũ. 3 days. Yes. Nĩ akoragwo akĩmenya enayo. Nake mũtumia arabatara up to 21 days. Jikanona the variation hiyo. Thuri nĩ akuoya thikũ ithatũ amenye nayo. Amenye atia? Dalili cia mũthuri kumenya ena gonorrhea nĩ ta ici. Yes. Wa mbere nĩ ajagĩrĩirwo kũgĩa kĩndũ kamwĩthwa njĩra-inĩ yake ya mathugumo ĩrĩa twĩtaga urethra, kamũberethi karĩa karutaga mathugumo na nja. Yes. Akanjĩrĩria kũigua kamwĩthwa. Kamwĩthwa kau ti kamwĩthwa ũngĩhota gwĩthwa. Noguo gaikaikaranga rĩ nĩ ũthiĩ ũgoka na mũthuri ũcio kana mũndũrũme ũcio nĩ agĩrĩirwo kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo discharge. Kana hena maĩ marauma thĩinĩ wa kĩga gĩake hĩndĩ ĩyo relaxate oro ũguo. Hĩndĩ ĩyo nĩ thikũ ya kaigana? Hĩndĩ ĩyo nĩ thikũ ya 3 nginya ya 7. Ũkanjĩrĩria kuona ka discharge no gagakoneka brown. Yes. Ugo ni colored. A discharge that is colored. Hĩndĩ ĩyo wanjĩrĩria kuona kaũndũ kau nĩ wanjĩrĩria kũigua ruo. Na wanjĩrĩria kũigua ruo ugikinyia thikũ ya 14 ehana atari mahiro raruta. Yes. Ici nĩ dalili cia mũndũrũme.
na ugikinya thiko ya 21 haria mutumia arakinya ne kumenya we ne kumenya aramenya ena kaundu katari common thini wa mwiri wake ukoragwo kiga giaku kianjiti kuhana ta kiraiba na thini wake ndu tuta testicles ikanjiri gutura muno okone waistline kana ha johero ukaigua ona kwina mira ndungihota. Yes, in the end ni ugithio uwe ikora kwina makirwara makiria na ajiri kuruta nyamu tuhana tari turonda no riu iyo ni advanced stage tondu ni gitekaga time ogwo ti murimu uri othiaga rapidly ti murimu ukuraga na ihenya oro rimwe ni murimu ukuraga kahora ginya ugakinya handu no watuika severe. Yes, na severe stage ni kuga no ajiri kuruta mahira maingi kuthuguma ndo kuhota tondu ni kugikira na blockage na kuthini kwa ajili kugira gutuika inflamed inflamed ni kuga ni kwa ajili kuroruha ugu hendo ritwa guthuguma ni uriugaga mbu to ni kwina ruo ruingi muno. Yes, up to a point wakire mu ni kuika ate ni go pass urine. Yes, icio ni ndariri cia mundurume nake mutumia ni akinyaga riu handu akajiri kuruta discharge kana mucus nyingi reke ndimite mucus tondu ndamita discharge andu ingi ni mekuremwo ni ku differentiate na nego hota kutigithukania between the mucus and the discharge. Yes, the discharge ira tugaga ri ni ria mutumia akoragwo na ya tari ya kawaida kamira kare ga kawaida na kangene gakoragwo ringi ke thick kana ke watery. Yes, akaruta giko kiritarito kama kana kimira kiritarito kana kigi kihana mai no ru hakinya ne hindi ria ena gonorrhea kindu kiu giko kihana tugweta atia nyamu ici ng'ombe irutaga mathambia jau. Yes, kindu kihana uguo kindu kirito na kindu kiragucoka hindi ru mutumia ni akoragwo akianjiri kuona ni anjiri kuruta kindu gitari kia kawaida tondu ti discharge. Yes, akinya uguo okone horo wa intercourse ikarema uguo hatire kindu angenda kihutie hau thiini tondu ni kwanjiri kugia na kindu gitagwo inflammation kana kuroruha iyo ni gonorrhea na gwikinya handu agakenjiri kugia na sores ni turonda tukanjiri kugia na ku thiini na riu icio nicio advanced stage cia gonorrhea. No riu syphilis ni tuguka tondu ni hindi ndirona irenda kwihanda wega tha igiri riu thutha wa mohoro ni tuguka no ni wega wambe utwire atiriri muhia wa maina tano tuthomera mohoro ino wauga ni bacteria tene ringi ni yakoragwo kuo muno tondu ringi gutiari antibiotics yonekaga muno hathiaga ati ari mundu anginywa tu antibiotic twa kawaida ni kwihitha hitha antibiotics anytime wanywa antibiotics yes murimu wothe ukoragwo naguo nigo twika suppressed. Yes, na nikyo nyanjiri na kuga atiriri murimu uyu kaingi na kaingi ri nigetha uhane ta wahona ri ndubataraga antibiotics peke yake ubataraga nginya cindano nigetha ugeka atia ukahana ta wathondekwo wega no riu kaingi na kaingi hindi ria andu ingi mathie magia na thina ta uyu mateng'era over the counter makagura dawa na magakinyua na hindi wakinyua dawa cia antibiotics of course ni suppress murimu ucio ohana ta wahona so you are buying time tondu riu ngene wikara mieri 6 utari uraigua symptoms icio kana dalili cia muthemba ta ucio so ure tukiraga andu ni ati before you take any medicine kana utananyua dawa yothe ni wega ku make sure ati ni wathimirwo na ni wamenyeka kana no confirm murimu uria winaguo nigetha ukanyua dose iria iganeire tondu mirimu ino kiria gitumaga kaingi na kaingi age guthira thiini wa miri itu ni hindi yo twamenyera kunyua dawa icio twa suppress so at most of the time urithia kugura dawa irio menyerete na hau niho resistance yumaga. Ni wega muno ni wega riu giko ni turanyitanira tondu muhia wa maina ni hindi arenda guthoma mohoro ndirenda gutuma thiini wa SMS undumire SMS kugerera 22989 ujurie kiuria giothe nigetha njurie ndagitari kigie mirimu ino ya njira ya mathugumo ni STIs ni mirimu iriku nigetha giuka tukorwo tugiteithia andu aingi ota uria kungihotekeka. SMS ukundumira kugera 22989 iwario namba yakwa ya SMS. Nguririkanie ni ati riu ni thaa igiri irehanda thaa inya yatigaria ndagika 5 ciringi ni 300 iria ngugwitira cia Rebesha. Uraciona atia? Urathie haria uhuragira thimu ni uhoi
ukahinya gacata karia ke haria getagwo star, ukahinya 272, hinya gacata ringi star 1 hari kanyamu kareri haria hash. Riu hana tari kuhura urahura kanyamu karia geguka hau no pin yaku ugwikira kuga ni waingira thiini wa draw na ndirenda ogerie maita makiria rimwe ucoke uririkane kugeria ti kuga ni ukuhotana ucoke uririkane ndungihotana utageretie star 272 star 1 hash. Inoro mogene motare Inoro Oroshine. Roshine rwega ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa igĩrĩ ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Mũndũrũme ũmwe aratangĩkĩrwo thibitarĩ-inĩ nene ya Thika harĩ na nguraro njũru mwĩrĩ-inĩ wake cia gũcinwo na spirit. Ngero ĩyo ĩratabanĩirio nĩ ndereba ũmwe wa Kanyaga ũrĩa ũtungataga rungu rwa thirikari ya Kiambu kũrerĩkana mwĩkwĩrwo na ũrĩa ũrĩkĩtie gũthiĩ rĩũrĩro haracukagĩra mũrwaru mahĩtia ma kwenda kũra thibitarĩ nĩguo ndakarĩhe ngarama ya ũrigitani, na rĩu bamĩrĩ ya mũndũrũme ũcio ĩrenda kĩhoto gĩake gĩthingatwo ta ũrĩa tũramenyithio nĩ Moses Gigi. Thitha a borithi mwena wa Thika nĩ mambĩgĩte ũthuthuria wa ngero ĩrĩa ĩratũngirio mũndũrũme ũmwe thibitarĩ-inĩ mũnene wa Thika level 5 ũrĩa kũrerĩkana aracinirwo na maguta ma spirit nĩ ndereba ũmwe wa ngari cia Tunyaga Kiambu. Gũkĩrĩkana aramũcinire thutha wake kũgeria kũra kuma thibitarĩ-inĩ ũyũ nĩgetha ndakarĩhe marĩhi ma thibitarĩ. Ũyũ nĩ Lawrence Mushangi, komanda wa borithi Thika. Inasemekana aliweza kuchomwa na kitu yenye haijatambulika mpaka saa hii akiwa katika hiyo hospitali. Uchunguzi umeanza mara moja, kuna ofisa wamekimbia hapo na uchunguzi unaanza, na tutakapopata taarifa kamili tutaweza kuipeana. Tutafanya kila jambo yenye inawezekana kuhakikisha tumeweza kupata kiini cha hiyo uhalifu. Andũ a bamĩrĩ ya mũndũrũme ũyũ nĩ makomithĩtie gĩko gĩkĩ na njĩra nene, makiuga mwendwa wao rĩu arahonia nguraro cia mahĩa cia gĩcunjĩ kĩa 50%, makiuga gĩkĩ nĩ gĩko kĩa ũnyamũ na ũrĩa ũkũnyitĩkana na mahĩtia abatie gũtacũkĩrio makinya mahiũ ma kĩwatho. Mwana ũcio njiguaga aitĩrĩirio spirit, rĩu mwana ũcio na kĩhũrwo mwaki. Rĩu no nyende kĩhoto kĩa mwana ũcio gĩcario tondũ mwana ũcio ahĩrĩire thibitarĩ. Ona angĩkorwo nĩ waganu arekĩte kana hihi nĩ ũndũ mwega arekĩte, gũtirĩ na kĩhoto gĩa kũũmica mũndũ. Kĩhũrĩra kĩnjĩra mwana wakwa ararĩ komete Thika level 5 nĩ arĩkĩtie gũcinwo na matiramenya ũrĩa mũcinĩte. Rĩu nĩ ndaiguire kĩmako na ngĩmaka na ngĩmũria mũthuri ũcio mwana agĩcinwo atĩa eodi tondũ nĩ andimĩtĩtwo na arĩ odu wanu na niĩ ndatigĩte safe. Rĩu ngĩcoka gũthiĩ kũhũrĩrwo thimũ nderagwo mwana wakwa nĩ mũcinene. Cinĩtwo kuma ngingo-inĩ gũikũrũka ũguo nginya gũkũ ciero-inĩ. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro FM Thika na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Nĩ ngatho Ngigi. Tũthiĩ kũrĩa Naikuru kũrĩa cira wa kũnyitwo mĩgwate kwa mũtegi wa thamaki Brian Odhiambo no ũrathiĩ na mbere igoti-inĩ rĩa kũrĩa mwena wa Naikuru, na kũringana na ataaramu arĩa meyohegĩrĩire maũndũ-inĩ megiĩ ũkinyanĩria nĩ monanĩtie atĩ maabithaa a rũhonge rwa KWS arĩa macukagĩrwo mahĩtia ma kũnyita mũndũrũme ũcio mĩgwate kũrĩ Januari ya mwaka ũyũ nĩ marĩ nake mathaa-inĩ ma ũtukũ matanamwerekeria itũũra-inĩ rĩa Karũnga. Cira ũyũ ũrĩ mbere ya igoti rĩa mũcirithania wĩtagwo Kibelion Kipkurui, tũrĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Naikuru nĩwe Robert Wamaina. Abithaa Hassan Salado ũrĩa nĩ mũtaaramu ngũthi wa mĩtambo na ũkinyanĩria nĩ atemanĩtie wĩira wake igoti-inĩ rĩa Naikuru arĩ mũira cira-inĩ wa kũra kwa mũtegi wa thamaki Brian Odhiambo, kũrĩa augĩte mĩnyugĩ ya thimũ cia maabithaa a KWS Alexander Lologoi, Isaac Odhiambo, Michael Abukala na Evans Kipsang ciarĩ haha kwa haha na thimũ ya Brian Odhiambo ĩrĩa arĩ nayo akĩnyitwo mĩgwate, na mĩnyugĩ ĩno yarĩ hamwe gatagatĩ-inĩ ga
thaa 4 cia utuko na thaa 4 na ndagika 15 menyugi ino ikionania othe aya mari itora-ini ria Kivumbini utuko. At 10:00 hour, Alvi was located at Kivumbini. Alexander was located at Kivumbini. Yes, it's from 10:00 hours, ranging between 10:00 hours to 10:44 hours. Ni wira ugariuranitie cira thutha wa Salado uria urari muira wa gatandatu gutemania wira wake thutha wa Hassan Salado kuongerera thimu ino ni acokire guthama na ihenya makiria na menyugi yonanitie thimu ino yerekeire itora-ini ria Karunga hakuhi na mutito wa Bahati wa Kirida na Sigei haha akihuthira wira uyu kwenjera makiria. The missing person was spotted at Karunga. Yes. You confirm that? Yes. Also confirm that at 22:06, the missing person received a phone call. The five it was just a second. 5 seconds, yeah. Yes. 7 type of different number. 7 different number called him. Yeah. Nishira uratigire munini wa afitha murugamiriri munene wa ruhonge ruru rwa KWS Emmanuel Koech agithithina hindi ya kuhungwo na gutemania wira wake kuri mawakiri kuria wira wake wonanitie wagi wa ndumiriri cia bata ciegie kunyitwo kwa Brian Odhiambo na ugwati uria Kenya mangikorwo mari naguo kunyitwo ni honge cio gitiri iria itekireire kwandika ndumiriri mabuku-ini ni undu wa record. I've not seen a record of an arrested person that particular day. Is this proper? Your Honor, it's supposed to be recorded if there is any arrests made. Well, you're telling the court that the mandate of KWS to arrest extends to outside the area. Confirm so. Would I find out from you whether you would know whether KWS is under the oversight of IPOA? Yes, Your Honor. Are they under the oversight of IPOA? Yeah, under. You know you're lying to court? I'm not lying to court. That there is not an iota of record of any arrest at Lake Nakuru National Park made on the 18th of January 2025. I have not seen any record. You have not seen a single record, and you've said this was anomalous, this was abnormal. Handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma kaunti-ini ya Naikuru. Ritwa riakwa ni Robert wa Maina. Mohoro maya hamwe na mangi maingi riu na njira guithirana wega tugukurehera wona ciarikia kwihanda thaa 3 rucini tuthie kuria biacara-ini hamwe na ndonyo-ini tugitongorio ni Jathani Kamau na Werwa Mwangi njitagwo Muhia wa Maina. Inoro rucini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Muikari wa Murang'a woragia niri Inoro FM turakurehera tabarira ya utauku matura-ini Murang'a edition. Ndi mwana biashara wa Murang'a town no twende tuthererie tauni gutote kuhura biashara tutari na uhoro wa licensing ukoretwo iguru muno na no twende ona ho tugicekerwo. Ni muthenya wa gatano tariki 25 mweri wa mugwanja mukawa-ini wa Stanley's Haven Mukuyu hakuhi na tauni ya Murang'a. Muikari wa Murang'a ni ukeyumiria tumurike maundu megie ukinyaniria wa thirikari cia matura niguo taukirwo ni tabarira ciegie urimi ugima wa mwiri githomo gatagati ka mangi managi ugingira kinjira ta kia wa mburi uguo mikora ya thiku ici icokete kuiana nduthi ithia ikehithia kia wa mburi gacui kau gakogeko muno ni ugoko nyitanira na ndikitwo mohoro Jeff Muga wa Waithira Fidelis Wang'ang'a na Victor Kinuthia makiaraniria na atongoria thure anyitite mihonge-ini ngurani hamwe na ataramu ni kwambiriria thinacera cia hoi-ini nginyagia thaa 3 cia utuku. Ni tukenete ni kuigua Inoro FM ni magoka guku muthenya wa Friday tabarira-ini ya utauku. Karibuni sana, tumuhe mathina maitu. Inoro FM ni mani ceceni hakuhi nawe. Inoro ceceni hakuhi nawe. Gorono ya Wojoria ukireherwo ni Citizen Digital App.
Rucini rwega muthikiriria wa Inoro FM ngikunyita ugeni thiini wa metha itu ya ngorono ya wonjoria nie njetago Jathan Kamau. Ruhonge rwa kugania igoti bururi-ini KRA ni rwambiriirie kuongerera aruti wira niguo kuhura njeki murutire wa wira na gutungatira bururi. Mubango uyu ni kuringana kioneki gia KRA hari gwetha andu aria mena umenyo munene gutungatira kambuni yo kuma makamishina 3 na nini yao 12. Uyu ni mwa mibango na kioneki gia KRA hari kuwacirithia utungata wa aruti wira ake ngiri kenda. Ngorono ya wonjoria. Fegi Equity hamwe na The International Finance Corporation IFC ni mambiririe mutaratara uretwo Goldman Sachs 10,000 wa guteithia wonjoria nini atumia nenda-ini kwonjorithia matura-ini guku bururi-ini. Mubango ucio uratanya kuheana mathomo ma kothi 10 hamwe na kuthomithia uhuthiri mwega wa mbeca. Murugamiriri munene wa fegi o Dagitari James Mwangi wite mubango ucio ukinyanirio kwitukira mutaratara wa Fanikisha na gukinyira wonjoria matura-ini kwitukira pamoja banki na uhuthiri wa nenda-ini. Ni mubango utanyitwo guthondeka mieke makiria ya mawira kuria gicunje kia 83 hari 100 ni atumia. Objective is to support our people to unlock opportunities for wealth creation. The issue of creating job opportunities give us an opportunity to focus on women. And so the number of women and youth we have trained, 2.5 million. That wealth unlocking opportunities is mainly through household or family businesses, micro, small and medium enterprises. Ngorono ya wonjoria. Atwarithia bodaboda guku Nairobi ni matetete kuhutio na njira nene ni kwambatira kwa thogora wa maguta. Maguta faida iria monaga ni cokete thina kurituhia wira wao. Economy iko juu, hadi si nzuri. Hata venye kazi ilikuwa inaendelea huko, sasa hakuna pesa. Bado hiyo maandamano imechangia bado kwa economy. Unakuta mtu alikuwa na biashara yake, sasa yeye amefunga. Kwa sababu pikipiki tudanganywa. Si venye ilikuwa sasa tumefinyiliwa sana. Tudanganya. Bado tunaona mafuta ipandishwe, kuna wira, inabidi sasa tungangane. Customer ongezei pesa yenye kuko saizi hani kuvumilia. Sasa hii unakuta vijana wengi ni idle. Unakuta ile kazi mlikuwa mnafanya kama mkiwa vijana 5, unakuta songo anatafuta kama mtu mmoja. Nekumana thina uyu riu morite thirikari kumurika mitaratara ya guteithiriria ruhonge ruu na njira ya kwaga kuongerera mathogora macio. Kama Dagoretti pesa venye tulikuwa tunaona pesa, hakuna pesa kwa sasa. Leo tunaweza taka tu kuongezea ni tu serikali ijue venye itapanga ajira ya kazi. Unaona yani kazi ikiwa mingi vijana wakiwa kazi, economy iwezi kuwa juu. Vitu sasa zishuke, yani atakani mafuta sivyo ni sasa iko ni 80 kitu, tunaomba shuke hiyo unga. Sasa sana watu wengi wako kazi. Sasa ndiko kuna wizi huku. Na mashina matoko mathire kuma metha-ini itu ya ngorono ya wonjoria ni njetago Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria uharehero ni Citizen Digital App. Download Citizen Digital App oro riu kuma Play Store kana App Store niguo kinyira maundu maingi makiria megie muturire wa kiriu. Wina Citizen Digital App ni ukuhota kwirora na guthikiriria TV na ceceni ya radio ria gukenagia hindi oro yothe uri handu oro hothe. Ni ukumenya uria maundu marahanika guku Kenya na thi yothe, na oho maundu megie mathako kuma thi yothe. Hari kwendia indo ta thimu, electronics, nguo na ingĩ nyingĩ na thogora mũbacĩrĩre. Nao a Kenya guothe bũrũri-inĩ nĩ mamenyete thiri ya kũgũra indo na njĩra hũthũ nĩ kũgerera Jumia thimũ-inĩ yaguo. Kũrĩa ngwa cicirĩrio gatagatĩ ga ciringi 70 na ciringi 80, karati mũkebe mũnini cikĩrio ciringi 150, thũkũma cikĩrio gatagatĩ ga ciringi 30 na ciringi 40 kĩohe kĩmwe. Mungai, muuzaji wa viazi vitamu hapa Marikiti, kilo moja ni 70 na rejea 70 to 80. Nauza carrots. Gorogoro idogo ni 150 kwa vile vitu saa hii siko juu kidogo. Kwa upande wa sukuma, spinach na hiyo maboga imekuwa mengi kulingana na vile mvua iko. Kama hizo unaona hapa tunauza 30 40. Mananathi marendio gatagatĩ ga ciringi 30 nginyagia ciringi 120 kulingana na unene warĩo, nacio hoho cikendio ciringi 200 he kilo. Niko kwa sekta ya pineapple. Sasa kama hii saa hii iko hapa ni ya 120. Sasa kulingana inaendaga na size. Size kubwa ni 120, ile ndogo kabisa ni ya 30. Tunafanya biashara ya kuuza red and yellow capsicum. Tunauza 200 per kilo.
na kuthoko-inĩ ya Eldoret County ya Uasin Gishu onjoria nĩ maratarĩria ũrĩa marendia indo citiganĩte thĩinĩ wa thoko ĩyo. Maembe hii aina Apple Mango ilikuwa kitambo ilikuwa 2000 lakini sasa hizi imekurudi tu 800. Kuuza moja kwa shilingi 30. Then kuna passion ni shilingi 100 per kg. Then kuna machungwa gunia moja sasa hizi ni 3500. Then kama tunauza bei ya rejareja moja ni shilingi 10 kwa moja. Then kuna ginger tunauza kwa bei ya 250 to 200. Riboti ya mũriki witũ Salome Murugi. Nĩ mũthia wa mathogora ndũnyũ-inĩ ngĩkwendithĩria wonjoria mwega niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Mathogora ma indo ndũnyũ-inĩ wareherwo nĩ Inoro FM. Hihi no igwete ciĩgie Jumia nĩyo ĩtongoretie gũkũ bũrũri-inĩ harĩ kwendia indo ta thimũ, electronics, nguo na ingĩ nyingĩ na thogora mũbacĩrĩre. Nao Akenya guothe bũrũri-inĩ nĩ mamenyete thiri ya kũgũra indo na njĩra hũthũ nĩ kũgerera Jumia thimũ-inĩ ya guoko. Jumia nĩ maharĩrĩirie mũgithi mũnene ũrĩa ũgatuĩkania matũra ma Mai Mahiũ, Karagita na Kĩrĩa-inĩ. Download app ya Jumia kuma Play Store kana App Store ũmũthĩ, onayo kenerera ũtungata wa narua na mĩtũkĩ kuma kwa Jumia. Ureherwo kĩrĩa ũrabatara ceceni-inĩ ya Jumia ĩrĩa hakuhĩ nawe ta kaunti-inĩ ya Naikuru, Nyeri, Murang'a, Nyandarua na kũngĩ kũingĩ. Turauga Jumia iko mtaani. Jumia, kila kitu bei poa. Muremi Eurochem na Weedless ino ni dawa ya gucinaria riothe hatari gucagura. Huthira Weedless kunina maria mothe mbere ya kuhanda. Weedless irimagira kahua, maembe ona mi avocado. Makiria mena cappuccino amino ino ni organic foliar feed ina amino acids, vitamins na minerals ya kwarahura mimera na gucanjamura mimera yothe. Cappuccino amino ina fataraitha ya guthondeka mimera yothe na ni yongagirira maciaro. Oho mena Blight Gun ino ni dawa ya kugitira na kuhonia mirimu yothe ta blight kana mbaa kuri nyanya, waru na miji. Blight Gun itukanitio na dawa igiri nicio Mancozeb na Cymoxanil. Makiria mena Onio Clean ino ni dawa ya kurimira itunguru ciothe iri imerete. Onio Clean icinaga riothe itunguru-ini. Dawa ici cionekanaga Agrovet-inĩ ĩyo hakuhĩ nawe. Hũrĩra Eurochem 0721 342 766 kana 0725 666 856. Have you made plans for the August school holidays yet? Looking for the perfect family getaway to relax, unwind and explore? Look no further. View Travel has you sorted with exciting international deals for the whole family. Fly off to Cape Town from just $1,190 per person sharing for 4 nights with return flights, hotel transfers, a full Cape Town city tour, half-day Winelands tour and half-day Cape Point tour. Or unwind in Zanzibar from $1,259. Spend 4 magical nights enjoying the Spice Island tour, swimming with sea turtles at Baraka Aquarium and sailing to Mnemba Island. All with return flights and hotel accommodation included. Book now and pay later with Lipa Pole Pole. Visit viewtravel.com or WhatsApp 0703 254 254 today. View Travel. Dream. Explore. Discover. Thaigiri iri na ndagika 18 riu ni hindi turanyitanira na ndagitari Kimotho ringi nigetha athie na mbere na gutuhe mohoro kuringana uria hauma na ni wega nyambe ngwire ati nie ndi haha handu-ini ha Jeff Kuria na ndi guku kiumia-ini giki nigetha Jeff Kuria tondu mari mugithi wa Safaricom na ndakwira mugithi umuthi mahinda-ini maya wi kuria Mukurwe-ini. Wona wathie kuu Mukurwe-ini ni ukugomana na maundu ma bata muno. Wa mbere kwina iheo makuma kuri Safaricom, ni uguthomithio maundu maingi muno megie Safaricom no ria meici uria meitu itagucoka gukunyamaria gikwira ngekira pin ya ngekatea ni gukwira ningi uria ungiteithio muno ni thimu yaku no uria ungiona ngombo no uria ungiona maundu maingi kuma kuri Safaricom. Uguo wewe Mukurwe-ini tigirira ni wanyitanira nao wahota kwiyumira hau orona kiheo. Ona to Mukurwe-ini kuma Mukurwe-ini ni Karati na ona to Karati na ni Nyeri kuma ningi Nyeri ni kuria mwena wa Chaka.
wanyitanira na Inoro FM muthenya mugima ni uriguaga haria mari na to Jeff Kuria wikwo tondu nginya karwimbo mukurino Gikonyore DJ Mac George Munai Mwala Atea aya Citizen na rwimbo mwaki ona ndesi ari ni rwajeti haria mukurwe-ini ruko rugitogorio ni Tony Young. Riu maundu ta macio ni mwago mwaki na nguririkania ati wina thimu, by the way ungiko wina thimu ndwagirirwo ni guikara na thina. Gitumi ni tondu wina thimu ni ndiragutuma hari app ya mwanya muno neno itagwo Berry app. Ndagutuma hau hari Berry app no ukorwo kiona ngombo ndagika-ini oro yothe tondu guthii haria thiini wa Play Store. Wathii hari Play Store ni njui hau ni ukuhamenya o download app ino itagwo Berry app. Berry ni BERRY. App yo wona wa me download ni kuga ati we haria hagirire tondu app ino ni regulated ni Central Bank of Kenya. Ogwo ni ta kuga atiriri ati no ukorwo kiamukira ngombo ndagika-ini ino turaria nawe yaku nginya 70,000 ni wa download app yo itagwo Berry ngombo no ukorwo kiamukira ya nginya ciringi 70,000. Riu ni marakora magikwira Berry more cash more life. Riu tukinyitania na ndagitari 300,000 ndi nacio ciaku we uingirite kwa Rebesa. Kuingira kwa Rebesa ni njira iria ndakwirire ni njira njeru tondu roya thimu yaku ugathi haria huragira ukahinya star ni gacata karia kari haria star 272 star 1 hash star 272 star 1 hash ukahana tari kuhura hura wahana tari kuhura hura ni haguka kanyamu gakwire wikire pini. Gwikira pini ni kuga atia? Ni kuga ni waregwo ciringi 100,000 sorry ni waregwo ciringi 100 na ni waingira thiini wa draw na draw yo ngumika thainya yatigaria ndagika 5 njoke njite muhotani toria ndiretire muiritu umwe wa miaka 22 kuria Kitengera muthenya wa ira na ni bururi wothe wa Kenya ukiguaga ndagitari tumaha tukoretwo twari uhoro wa kindu gitagwo gonorrhea, murimo wa gonorrhea. Yes, na twakirora maundu maria maumiraga kana ire twitaga na githungu symptoms. Yes, no reci gikohiana na tuge atiriri hindi ya mundu agia na gonorrhea kana hindi wathi thibitari watuika wina gonorrhea, undu uri wa bata ti kugura dawa ni guikara nda medical care nginya murimu ucio thire tondu murimu ucio ni ukinyaga handu ugatuika na githungu kindu twitaga latent ati murimu ucio we mwiri-ini waku no nduraruta ndariri ona imwe na nduraigua ruo ogwo ri ugathahana ta mundu uria twitaga karia. Karia kaingi na kaingi taru aria makona HIV ni gukorwo na mundu ukoragwo karia no ndari age ndariri ona imwe na murimu ucio ndumuthinagia. Yes, no kindu ekaga no gusambaza ni akwata gutuma ku-infect andu aingi tondu we ndari na ndariri na ndaramenya naguo. Equally ni kuri hindi gonorrhea kinya handu ikahana ta yahona na ta yathira kuringana na treatment iria urakire nacio no ringi ugakora murimu ucio ngithie laboratory ni uroneka ogwo ri uhana ta watuika karia. Iyo niyo stage twitaga latent na latent ni njuru muno tondu no kirwarie family yaku na uririkane gonorrhea ni moya mathina maria tugaga ni magwatanagio makanyita nginya mwana enda. Okay, na ni hothi ugakora mwana agiciarwo ni ageire na ki ni arauma ni aciarwo ena matongo maitho oko ni maundu ta joints mwana ucio ugakora ni aciarwo na weak joints tumathina tatu. Yes, na nikio kaingi na kaingi tukoragwo na ihinda ria ku advise atumia hindi yothe mutumia arikia kuhanda ni agirwo guthie guthimirwo mathina ta macio tene nigetha ahote gu safeguard mwana uria gukorwa kuwete. Ni wega tondu kwina ciuria nyingi muno irorio ri ni wega nyambe ngurie ni ndirona ciuria cia gwithwa muno muno makiria mwena-ini wa atumia andu aria maroria
nĩ mĩrimũ ĩrĩkũ ta herpes nĩ mũrimũ ũrĩkũ na nĩ mĩrimũ ĩrĩkũ ĩngĩrehe mwĩthũa no summarize nĩgetha tũingĩre mũthiori nĩgetha twarĩkia thaa 2:30 tũke harĩ ciũria. Okay, herpes nĩ mũrimũ ũmwe very funny mũno na ndauga nĩ funny mũno tondũ it is a viral infection. Yes. Ũrehagwo nĩ virus. Na virus ĩno rĩ nona kĩrĩa twĩtaga kĩhuti homa. Nĩ homa. No rĩu homa ĩno rĩ nĩ tũmenyerete homa iria tũgĩaga gũkũ kanua-inĩ tukagĩa na tũsoas. Tumagĩra kĩromo-inĩ. Yes. Na tũnina thikũ 2-3 tukahona. No nĩ kũrĩ ingĩ twĩtaga herpes simplex. Yes. Icio ciko ci genital herpes kana tũciĩta genital herpes. Genital herpes nĩ mũrimũ ũmwe very funny. Tondũ kĩndũ kĩa mbere kana symptoms ya mbere ya mũndũ kũmenya na thĩna ũcio rĩ nĩ mũthwe aiguaga. Agacoka akaigua thithi ũkĩrĩte ciĩga-inĩ ciake cio ciari. Akorwo nĩ mũtumia kana akorwo nĩ mũthuri. Akaigua thithi. Yes. Atĩ handũ hau ona ndangĩenda hahutio nĩ nguo. Kana ndangĩenda kũigua kĩndũ kĩrakuhĩrĩria hau thithi mũingĩ mũno. Ũtũmaga nginya andũ makarĩa magego nĩ thithi. Ũgacoka ũgakĩrehe kamwĩthwa. Hĩndĩ ya wethwa hanini hau kũigua thithi ũrĩa rĩ hagĩa karonda. O ta ũrĩa ũigua wonaga andũ aingĩ mena kahoma gaka gakoragwo kĩromo-inĩ wona mũndũ akĩenda gũtinda akĩharĩa akĩharĩa nĩ tondũ hena kamwĩthwa. Equally ona icio twĩtaga genital herpes nĩguo ciĩ behavior-ga. Ũgakora nĩ ũraigua kamwĩthwa no the moment wagathwa hanini ũguo haumaga tũmaĩ. Yes. Tũmaĩ tũu tũgatuĩka karonda. Thutha wa thikũ 2-3 gakahona. Ningĩ thutha wa mweri kau gaikaraga mweri mũgima gagacoka. Ĩyo nĩyo twĩta herpes. Yes. Na herpes nĩ njũru tondũ maĩ marĩa kwa mũhano tũtuge nĩ mũthuri ũgĩire karonda karĩa kana ũgĩire na tũsoas tũrĩa angĩkomania na mũtumia maĩ mau maitĩke harĩa mũtumia nĩ agĩa na kĩronda na kĩronda kĩu gĩkoragwo gĩ kĩũru mũno tondũ gĩtihonaga na ihenya unlike kĩrĩa mũthuri ekũgĩa we mwene. Rĩu rĩ ndĩrenda summarize haha. Yes. Nĩ gũtuĩkaga kana mũndũ angĩnyitwo nĩ tuge mũthuri nĩ anyitwo na mũtumia ti mũnyite ũrĩa agakorwo mũtumia nĩwe wekũwĩra mũthuri kana nĩ tuge magekũwanĩra nĩ kũrĩ mĩrimũ ĩngĩrehwo na nĩ STI na ndiumanĩte na no maramari. A good question. Kĩũria kĩega mũno. Yes. Mĩrimũ ĩrĩa kaingĩ na kaingĩ twĩtaga UTI, urinary tract infection. Urinary tract infection tugaga nĩ kĩ? Urinary tract infection ĩno tiganu na STDs tondũ wa kũrĩa ĩnyitaga. Okay? Symptoms kana dariri manifestation ya nyingĩ yacio ĩkuoneka njĩra-inĩ ya ũciari both sides for STDs and UTIs. Yes. No UTI ĩkoragwo ĩgĩcover between the kidneys na njĩra ya ũciari kana urethra. Okay? Between the kidney na urethra. Nĩkĩ gĩatũma njuge ũguo? Tondũ UTI tugaga nĩ urinary tract infection. Ũguo rĩ nĩ gatraki karĩa ka mathugumo. Yes. Kagĩa na infection. Hĩndĩ kagĩa na infection kagĩa na infection mostly cia bacteria. Kana albicans icio chlamydia. Yes. Icio nĩcio igĩaga inyitaga gacĩra kau. Na kaingĩ na kaingĩ rĩ ti to nginya kana nyingĩ ciacio to nginya ciumane na kĩ no tharia kana ũmaramari. Yes. Ona reke tuge tondũ na mũthuri no ĩkorwo nayo akĩgwatia mũtumia wake na ti njego kiumĩte. No kaingĩ na kaingĩ ciumanaga na environment ĩrĩa tũrĩ na mĩrĩ itũ ũgima mwega wa mĩrĩ itũ. Nĩkĩ kĩratũma njuge ũhoro wa ũgima mwega wa mĩrĩ itũ? Kwa mũhano no ũkorwo na cukari, mũrimũ wa cukari. Yes. Na tũcungi tũrĩa twa higo rĩ tũremwo gũcunga cukari ũcio wega. The moment cukari ũcio wanjĩrĩ kũ penetrate through your kidneys nĩ gũtũma ũgĩe na kĩ na infection. Tondũ wa mbere gũkorwo na kĩndũ twĩtaga glucosuria. Glucosuria nĩ hĩndĩ mathugumo maku manjĩrĩ kũgĩa na kĩ na cukari kana glucose. Wathiĩ laboratory ũgathimwo ũkerwo mathugumo maku mena cukari. Mathugumo by the way magĩrĩirwo nĩ gũkorwo marangi ũrĩkũ? Mathugumo nĩ madibaga na maũndũ merĩ. Wa mbere kana nĩ ũkoragwo wĩ hydrated. Ũngĩkorwo wĩ dehydrated mathugumo maku megũkorwo ũngĩkorwo ndũnyuĩte maĩ wega. Ũngĩkorwo ndũnyuĩte maĩ wega.
Ũngĩkorwo nĩ wĩikaraga mũno ũtarĩ ũrathi kwa empty bladder yaku kana ũtarĩ ũrathi gũthuguma nĩ ũkora mathuguma maku me colored na therefore tũtideterminaga mũrimũ wa mũndũ through the color of the urine so rĩngĩ na rĩngĩ still kĩũria kĩu ũkũrĩtie no thiĩ ũkore mũndũ ena kĩndũ ta kidney stones gũkorwo higo ciake nĩ iratũma penetration ya tũmahiga kana iria twĩtaga minerals na cumbĩ ũgakĩra hĩndĩ minerals ciakĩra thĩinĩ wa higo ciaku kana tũcungi-inĩ twaku nĩ ũkũgĩa na tũnyamũ tũu twĩtaga kidney stones na hĩndĩ wagĩa na kidney stones rĩ nĩ ũkũgĩa na kĩndũ gĩtagwo infection ĩrĩa ĩgũtũma nginya ũgĩe na kathĩna kangĩ twĩtaga cystitis. Cystitis nĩ infection ya bladder kana thũgĩ yaku ya mathugumo ĩkagĩa na infection na hĩndĩ wakĩgĩa na mau merĩ rĩ of course marigĩrĩrio nĩ ũkũgĩa na thĩna ũcio twĩtaga urethritis na urethritis wakĩgĩa nĩ ũgũkora rĩu nĩwanjĩrĩria gwĩka atĩ nĩ yatuĩka transmittable nĩ ũkũruta kwĩ mũtumia nginya kwĩ mũthuri nĩ ũkũruta kwĩ mũthuri nginya kwĩ mũtumia equally environmental nĩ mathĩna marĩa tugaga maumaga na kũrĩa ũraikara kwa mũhano cioro irio ũrathiĩ tissues irio ũratũmĩra okorwo nĩ tissue no gũkorwo nĩ ũratũmĩra tissue wega no ũramĩtũmĩra ũru mathĩna mau nĩ ũgũkora ti ũmaramari ũtũmĩre moke na hau nĩho tugaga nĩ ũgĩire na mathĩna mangĩ twĩtaga ma candida kana candidiasis rĩu ũgĩkora mathĩna macio nĩ marakũgia mũthuri agakĩũragia werĩ gũtwara ta rĩu he ũmwe erĩgĩte kũnjĩra o ndĩmũthondekithĩtie o ndamũthondekithie agathiĩ ũmaramari mũrimũ ũgacoka mũciĩ mũtumia akĩra ndagĩtarĩ niĩ na mũndũ ũngĩ ndirĩ ndamuona handũ no mũrimũ ũrĩ nĩ wĩikaraga ũgĩkaga atĩ no akĩmori kũrĩa maikaraga rĩ ũgathiĩ ũgakora nĩ cioro public na rĩngĩ ti theru wega the moment maĩ mau mangĩhutia mũndũ rĩ nĩ mekũrehe mũrimũ then ũgathiĩ ũgakora okorwo nĩ tissue nĩ twĩra mũndũ ũkĩthiĩ kũgũra tissue consider the quality ya tissue ĩrĩa ũratũmĩra wĩ mũtumia mostly tondũ nĩ ũgũthiĩ ũkore he tissue ingĩ ũngĩmĩthugua guoko-inĩ gwaku ĩtigaga mũtu gũtigwo na tũburabũrĩki exactly nyamũ ĩyo ũngĩhutie na njĩra ya ũciari na nĩ wet nĩ gũtiga ũgwati hau so consider the quality of the tissue that you're intending to use kana ĩrĩa ũratanya gũtũmĩra na tondũ tũtikũhota rĩngĩ kũrĩkia maũndũ mothe ndagĩtarĩ rĩ o tũrĩ o nuthu rĩ tahe mũndũ ũrĩa ũrakũigua namba yaku ũrĩa angĩgũkinyĩra wauma haha tondũ na rĩngĩ harĩ mũndũ ũrenda rĩu nĩ harĩ handũ arathiĩ hau hangĩ nĩ ngũgũtiga nake haya no matiko kĩhũra thaa ici nĩ mekũhũra ndakiuma nĩ 0728 30 0728 30 42 44 0728 30 4244 yes nĩ wega mũno nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria thutha wa ihinda rĩtarĩ haraya na rĩu twacokereria ndagĩtarĩ nĩ akuoya ndagĩka 10 atwĩre ũhoro wa mũthiũri tondũ mathaa nĩ matũhĩngĩcire mũno kuma hau ningĩ nĩ agũkorwo agĩcokia kĩũria gĩaku. Thirikari ya kaunti ya Nyeri rungu rwa utongoria wa His Excellency Governor Mutahi Kahiga unyitanĩri na anyititemi a Wambogo Agricultural Training Center nĩ maragwĩtĩra monanio ma thikũ 2 ma ũrĩmi. Monanio maya magatabanio tarĩki 25 na tarĩki 26 mweri wa Julai mwaka ũyũ thukuru-inĩ wa Wambogo Agricultural Training Center barabara-inĩ ya Nyeri gũthiĩ Karatina. Nĩ ũgekinyia ũthome maingĩ megiĩ ũrĩmi mũgacĩru. Makĩria ma anyititemi 100 nĩ magekinyia monanio-inĩ maya. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria aranĩria na principal wa Wambogo Agricultural Training Center kũgerera 0722 698 352 ndũkanatire. Nĩ wĩharĩrie gũtuĩka kĩrĩa wĩrirĩirie mũtũrĩre-inĩ. Aberdare Technical College nĩ ithuĩ tũrathondeka njorua cia rũciũ na gũcitua ahũri biacara mega tu ona njorua harĩ kothi iria marathomera. Wĩyandĩkithie rĩu harĩ kothi ta hospitality, hairdressing and beauty, ICT, media, electrical, plumbing, automotive, fashion and design na ingĩ nyingĩ, na marĩhi maitũ nĩ mabacĩrĩre mũno. Kenerera hostels njega na theru na igeranio citũ nĩ hĩtũkie nĩ honge iria ciagĩrĩire. Wĩyandĩkithie o rĩu harĩ intakes cia September October 2025 twĩ Karatina taũni. Hũra 0736 507 444 kana ũcerere www.atc.ac.ke. Aberdare Technical College, turning learners into entrepreneurs. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Ũkĩreherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank.
Right, cikihanda thaa ithatu rucini hamwe na mohoro maria tugukorwo tugikurehera ni ati mbeu njithi aria matari mathurana ringi gutugiria mwerekera wa IBC kuga ni kuhingura wandikithia wa ikia kura mweri ungi uroka wa kanana. Mundurume umwe aratangikirwo thibitari-ini nene ya Thika na nguraro njuru mwiri-ini thutha wa gucinwo na Spirit ni ndereba wa kanyaga wa thirikari ya kuria mwena wa Kiambu na family cia mbeu njithi aria moragitwo mirurungano-ini kwagithia kiene meri ya Mugathe Ruto kuga aciari ni maremetwo ni kurera ruciaro rwa matuko maya. Mukira mohoro maya hamwe na mangi maingi thutha wa ndagika iroka 26. Macio ni mamwe maria tukuhariririe metha-ini itu ya mohoro. Wareherwo ni business credit card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank ni makureheire business credit card iria ni kadi ungihuthira kurihira stoko na indo ciaku cia duka na thiri handu ha kuhuthira mbeca ciaku. Undu mwega ni ati ndurarihio ona kiukirihira na kadi ino ya biashara na no mihuthire guku nja wa bururi ona online. No ngibatara mbeca baribari no rute kuma kadi-ini ino ATM-ini ya Cooperative Bank ona kana ATM-ini ingi iria ina ruri rwa Visa na marihi manini tu. Cerera ruhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Niguo riu ni thaa igithatu yatigaria ndagika 35 uguo ni kuga ati hatigara ithatu na ndagika 20 bururi wothe riu wambe urugame na nie ta mucwe njitanire ciringi 300,000 bururi wothe ukiiguaga riu ungikorwo ndugeretie wina mweke uyu oya thimu yaku thi haria huragirwo hinya *272*1#. Ungikorwo ndukugeretie oya thimu yaku hinya *272*1#. Ndagitari reke tukorwo tugicokereria na ngwenda riu ugerere murimu wa muthiori uria ungiwika brief na ndagika 5 nigetha kuma hau ucokerie muthikiriria kiuria giake. Thank you muno. Thank you muthikiriria na guthina mbere na tuthikiriria na toguo mucuga no tuhutie murimu wa muthiori kana niyo twita na githungu prostate enlargement. Na murimu wa muthiori ni murimu very common kana murimu ukoragwo we common muno. Na murimu wa muthiori ni hindi iria ngai ya mundurume tondu no mundurume ukoragwo na ngai iyo itagwo prostate. Prostate ni ngai ikoragwo gatagati kana ikoragwo rungu rwa kinena kana ira twitaga bladder. Na ndimucoragira kana enda gumuthomithia ndimacoragira mbica njega ya baruni ikiritwo ga straw hau thiini na hau ngingo-ini ya baruni wekira gatunda ugaturanitie maita meri iyo ni yetagwo prostate. Gatunda kau niko prostate. Riu rekaga as we age ore turathi na mbere tugikuraga noguo nayo ngai iyo ithie igikuraga na igakinya climax hindi twakinya miaka 45. Tondu hathiaga atia miaka 45 na kwanjia gukura kwayo hathiaga atia? Hathiaga atiriri hindi mwana aciarwo hindi mwana wothe wa kahia aciarwo aciaragwo na ngai iyo itagwo prostate. Na ore rathia gikuraga noguo hormone yake ithiaga itagwo testosterone ithia ikingiha thiini wa mwiri wake nginya ka break even hindi ria kinya miaka 18 nginya miaka 22. Kuma hau igakorwo a constant nginya miaka 40 to 45. Ikoragwo i constant. Uguo ndikuraga na ndinyihaga uguo ikoragwo i constant. Na nikio thia ugakora mwanake wa miaka 20 nginya 35 mekire yake ya maundu particularly ke mucino anyito na ndrenda ni ndanyita ndagihananio na muthuri ucio wa miaka 60. Reason being hormone yake ni nyingi na ni constant. The moment wa hit miaka 45 naturally ti murimu naturally otore mundu tugaga ni akinye miaka eho kajiri kuruta buwe uguo kana ka okone mwana wa miaka 13 14 ukaigua ni ajiri ku broaden githori ajiri ku break the voice ni ajiri kuruta totaru uguo equally noguo mundu akinyi miaka 45 hormone yake yajagi kugena kindu gitagwo decline.
Nĩ arĩkia mileage. Nĩ arĩkia kũrĩkia mileage. Ũguo rĩ, akinyia mĩaka 45 naturally nĩ arĩteaga gĩcunjĩ kĩa 1% onyite wega. Gĩcunjĩ kĩa 1 harĩ 100 kĩa hormone yake ya testosterone na ikoragwo cie 780 nanograms. Otore iria tũthima na maĩ tũgathima na litari iria ithimagwo na nanogram per deciliter. Yes. Ũguo rĩ nĩ ateaga gĩcunjĩ kĩa 1% akinyia mĩaka 45. Agute 1% o mwaka. Ũguo rĩ hau nĩho tugaga mũtũrĩre wa nyamũ ĩrĩa tũgwĩtaga prostate rĩ nĩwagĩrĩire kũingĩra ũgwati-inĩ. Mũndũ ũyũ angĩkorwo na hau thutha hĩndĩ ĩyo arĩ atararĩ na mathĩna macio kana hĩndĩ ĩyo hormone yake ĩrarĩ njega nĩ aragĩte na ũgwati wa kũgĩa na kĩndũ twĩtaga prostatitis. Prostatitis nĩ infection yake ya ngaĩyo kumanagia na bacteria. Rĩngĩ nĩ agĩire na nyamũ iria tũgwĩtĩte cystitis kana infection cia UTI akĩaga gũthondekwo ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire akĩgĩa na kĩndũ gĩtagwo kũroruha kwa ngaĩ icio. Mũndũ ũcio akorwo arĩ ũgwati-inĩ mũnene mũno wa kũdevelop early prostate enlargement. Nacio nĩo magĩaga na cancer cia tene. Tondũ kaingĩ na kaingĩ nĩ tũkoretwo na experience ya mũndũ wĩna prostate agĩoka agathondekwo na ĩgathira na mũndũ ũcio agacoka normal. No ũgathiĩ ũgakora kũrĩ na ũngĩ at the age of 50 ena prostate cancer. So nĩ tũroraga kĩndũ kĩu twĩtagwo risk factors. Kana mogwati marĩa mangĩcũngĩrĩria mũndũ ũcio kũgĩa na ũhoro ũcio wake wa prostate. Prostate toguo ndauga rĩ twacora baruni na twamĩkĩra na twamĩhuhĩra mĩrukĩ na twekĩra gastro hau thĩinĩ na tuoya itunda twarania maita merĩ twarekĩra hau ũguo. Ũguo tũkauga atĩrĩrĩ o ũrĩa ũrathiĩ ũgĩkũraga rĩ na hormone ĩyo nĩ yanjĩrĩria kũnyiha rĩ nyamũ ĩno nĩ yethaga wariĩ yajaribu gwetha wariĩ. Ũguo ĩkanjĩrĩria kũimba nĩyo twĩtaga enlargement. Na hĩndĩ ĩyo yaimba rĩ ti cancer. No ĩyo ti cancer. Tũmĩtaga enlargement nĩ kũneneha yaneneha tondũ he kĩndũ ĩraga. So kĩgeri gwetha wariĩ na harĩa rĩ ukona ni ajili kurehe mathina. Mathina mukoragwo we obstruction ya mathugumo, frequency ya mathugumo na streaming ya mathugumo. Tondu hĩndĩ ĩyo yajili kuimba ũguo ũrĩa ĩkaga yamba kũ-interfere na environment ĩrĩa thũngĩ yaku ya mathugumo ĩrarĩ. Ũguo ĩkamĩhihinya mathugumo makaga gwĩka atĩa kuma wega. Nayo space ya mathugumo rĩ ĩkanyiha. Ũguo ũrĩa ĩkaga ũrĩgĩa tũ mathugumo tũnini ũkaigua nĩ ũkwenda gũthiĩ bata. Na wathiĩ bata ũgakora no tũnini twauma. No dribbling ya uma. Wacoka wathora muumĩra wamo ũgakora nĩ weak. The weak streaming. Nĩ mena ũhũthũ. Ũguo wathigari gũikia mathugumo harĩa mbere ũkanona matirathi. So nĩ tondũ space ya kana muscles iria irigicĩirie kana iria inyitĩrĩire bladder nĩ ciahihinywo na space yayo yatuĩka occupied. Ũguo nĩguo prostate ikoragwo ihana na nĩ kĩrĩ maũndũ maingĩ mũno tũkĩroraga tondũ tarĩu kwa mũhano thikũ ici nĩ twacenjirie. Nĩ twatigire gwĩka digital rectum examination tondũ ĩyo nĩ ĩrĩa ũiguaga twĩraga mũthuri no nginya wĩiname nĩgetha tuone mũigana wayo. So rĩu nĩ twĩkaga kĩndũ gĩtagwo ultrasound na nĩgetha tũgakĩmenya. Rĩu nĩgetha ũkinye stage ĩyo ĩngĩ ya prostate nĩ harĩ ũrenda kũmenya kana prostate ĩyo no ĩkorwo na cancer. Hĩndĩ warĩki kũ-identify ngaĩ ya mũndũrũme nĩ yaimba ũrĩa wĩkaga wĩ ndagĩtarĩ ũmũtwaraga stage ĩyo ĩngĩ ũkoya sample cia thakame ũgathiĩ ũkarora kĩndũ gĩtagwo PSA. PSA nĩ kĩthimo twĩtaga prostate specific antigen. Kĩu kĩroraga kana mũndũrũme ũcio no akorwo na chance cia gũkorwo na cancer. No ngĩgĩthiĩ ũkore nĩ between 0 and 4 kũringana na age limit kana age ya mũndũ nĩ ũhotaga kũmũ-advise accordingly. Tugaga atĩrĩrĩ mũndũ wothe wa mĩaka 40 nginya 59 PSA yake yagĩrĩirwo gũkorwo between 0 and 4. Gatagatĩ ka 4 na gatagatĩ ka 0 na 4. Mĩaka 59 nginya mĩaka 79 no ĩkĩre hanini ĩthiĩ 4.5. That is the maximum. Ĩngĩthiĩ kĩre hau no agĩrĩirwo gũtũma mũndũ ũcio athiĩ kĩndũ gĩtagwo biopsy. Ĩngĩkĩra 4.5. Wagĩrĩirwo gũtũma mũndũ ũcio athiĩ biopsy nĩgetha kũ-identify kana no akorwo na cancer cells thĩinĩ wa ngaĩ ĩyo yake. Tondũ ndũngĩthondeka mũndũ na ndũngĩrigita mũndũ blindly. Wagĩrĩirwo kũ-identify mũrimũ wake na ũconfirm nĩgetha ũhote gwĩka atĩa
kurigita mundu ucio. Riu ni ikinyite ha ingikorwo ni na cancer ni treatable. Cancer tugaga ukithii ko biopsy yes. ni tuhota kurora the stage. Yes. Ni guthiwerwo kuringana biopsy ria wekwo ni C1 ni C2 kana ni C4. Yes. To ciita CA1 yes. CA2 CA3 CA4 icio ciere ciramaanisha ona gutuika rimwe ni turega ku interpret na mundu tondu toko hena mundu na result no ndagitari wake ndahotire kumuthomera result iyo riu no wega because that is why we are here. Ni twiraga mundu wathi wona ciandikitwo ugu kamenya icio ni stages. Yes. Riu tondu ni hakinya hau ri namba yaku ni ukumahete mundu ngenda gukwarira 0728 30 42 44 0728 30 42 44. Riu ni ciuria na ciuria imwe iria ndirona ni ngucithoma uria ire ni cithomerete tayari. Mimi ni mama nikikojoa mkojo hutapaka na huenda kwa miguu, yani haiendi straight. Nini baya na mimi? Hiyo ni swali nzuri sana. Yes. Mathugumo make handu maume me straight ni tago splash masprashaga. Uguo magathie kuri ataratanya uguo magathie ginya maguru-ini make. Yes. Kaingi na kaingi hau ungirora haria opening ine yake either ni akona kindu gitagwo discharge nyingi hau kana hakoro hena kanyamu either gakurite hau kana kindu ta kiu, because those are the only thing kana icio ni itumi imwe cia iria cingituma mathugumo yake ate ma splash aside. Yes. Oguo ni agirwo guthi kuona ndagitari nigethe ku check up tondu no akone discharge to normal discharge. Yes. Akoretwo nayo kana gakorwo ni ka infection, so mathugumo matu akuma matingima me straight tondu hena interference. Ni wega muno. Niki gitumaga ngorwo ngithwa na guku gatagati ka maguru mwithwa na ruo ndethwa. Yes. Ucio na tutigotinda tukimwira maundu maingi mostly icio tuciita fungal. Icio ni fungal infection cituma mundu ethwe na agirora okone ku ciero-ini ciake ni ekuona kwina kindu gitagwo coloration. Oguo most of the time twithwa ni undu wa fungal. Guguthomera kiuria giki na ndaguthomera utaure tondu ndiramenya uria kiroiga ucokie. I gave birth to a baby 2.7 kgs. I had 3 to 5 parcel and bilateral ovaries adnexal cyst. My baby is now 8 weeks postpartum. Which is the best treatment or time to remove it? Tabo oriate. Aya, ena maundu meri. Yes. Wa mbere hindo auga 5 points auga parcels 2 3 to 5. Aya, those are akana 3.5 dio icio ni just mere infection ile ciko thini wa mathugumo icio twita parcels. Yes. Parcels ni hindo tuguthima mathugumo ri icio ni imwe cia iria ciumiragia. Oguo ri ona ti serious muno. Agacoka kagwa ena bilateral cyst. Cyst ri to nginya erutwo. Yes. Cyst ni tuguruthi tukoragwo thini wa matumbi. Okay? Na to nginya erutwo. Yes. Kuringana na size yayo. Na kana kuringana na ruo ruria rakirehe. So ni kuri treatment cia cyst. Yes. Na cyst guthondeka ni kaundu kahuthu muno. Aikorwo ti iria twitaga severe kana ngikoti nene muno na itina severe ke symptoms. Tondu ugwati uria ukaga ni hindi mutumia agia na cyst na igakorwo ni iratura muno. So riu nona ringi wa mwiro muhe dawa na cituike ni cira manage ruo ruu ri. Yes. It might be a tall order. No riu kwikoti iria nene ri icio no guthondekwo inyuirwo dawa na hone. Equally tondu aroria cingirutwo tari ikwere ikorwo ni willing kuciruta ri. Yes. No areke mwana akura kure. Yes. Na akorwo ahona tondu tugaga even after kuheo mwana. Yes. Wagirwo kwehe between 3 to 6 months. Yes. Thutha wa nyamu waigweta postpartum. Postpartum ni syndrome ile ciukanagia kana ni hindi ria thutha wa mutumia kuheo mwana. Thutha wa mutumia kuheo mwana ri kaundu kau niko twitaga postpartum. Yes. So for you to heal completely
na kugena kindu kingi hutio thiini wa uterus yaku ni after 6 months hindi ni ukorwo hona biu ni wega muno hari kiuria itaramenya kana ni eria kiuria ki ukunyita ndagitari tajiri bacteria yumaga ku ni urwaigwa kindu ta kiu tajiri bacteria ri o gicokagia mundu wothe urenda guturia kiuria uratuma SMS kugerera 22989 uthie thimu-ini yaku tutumire SMS kugerera 22989 yes tajiri bacteria ri yes. no muthemba wa bacteria ciku nyingi muno yes no tartaro riu ure ngugwetete albicans yes so it is a definition of different types of bacteria so tiete ne anything special yes hari mundu waturia prostate enlargement what is the cure eyo no ngere kweli na ithi ndo wa kawaida prostate enlargement tugatiriri yes hinde yakinyia miaka 45 kana miaka guthina hawi iguru ri yagirwo uthondekwo tene tana twika severe ndetana kinya kugwatuka cancer kana gukinya ni kurutwo tondu at early stages ni thondekagwo ni managagwo wega igatiga gukura ringi tondu hinde yatuika ni ranyotera hormone iyo irathie githiraga ri no gwikuraga muno so what we do we manage it at early stages uliza daktari mtu akitoa discharge ya brown inakaa damu na C period andu aingi ni makorwo na candida kana candidiasis candidiasis muno irehagwo ni kindu tutaga yeast infection but equally ona murimu uria tukugwetete wa gonorrhea no cause discharge ya brown yana tarike period yes na neo uigua kaingi na kaingi mwende mundu na gonorrhea ni irehaga bleeding in between periods yes oguo no uthie kore ti period nayo no ni ka bleeding kau karatumage na ki na discharge ya muthemba tucio either can be caused by gonorrhea kana candida maundu macio meri koguo na ni agirirwo ni guthi kuona ndagitari muno hari kiuria ki haha na dio kana hi ni uguhota gucokia I'm a girl age 20 na kuna hii discharge ya greenish then when urinating inatoka kidogo kidogo na inawasha inaweza kuwa nini ni gwaroria inaweza kuwa nini yes tukumwira ni suggestion yes but not the actual thing tondu tutigagira ndagitari wa laboratory confirm yes our thinking yes oguo ri hindi ria agia na discharge ya green kuonania ena severe infection na no ikorwo ya maundu meri eyo tureta candidiasis na no ikorwo still ni rarehwo ni other infections yes tondu wa mbere the environmental condition ya njira ya uciari etimwiritu environmental condition ya njira ya uciari wake ni agirwo gukorwo kindu kimwe gya consider muno ile tureka treatment tondu the lack of pH ni kuri kindu gitagwo pH kana ururu wa njira yo ciari kamiukas kauga kona kuthi njira ini yo ciari ri ni kari ururu wako na hindi ria kangikorwo ni karanyihirwo kana ni karanyihirwo ni pH yo kana igakorwo ni nyingi muno ururu ni mwingi muno those are some of the side effects kana dalili cie yumagiria yes ciuria ni ciukire na ni wega ndagitari tondu hari ki haha ngukuria uguo tondu na nitita ndirakimenya what is epithelial cells thini wa mere itu kana thini wa mwiri wa mundu ni uri tunyam tututaga epithelials okay toto ni tunyam mundu kinyite form 4 athomire so those epithelials ni ithia igakira kana ikahituka thini wa kidneys so hĩndĩ kidney raruta wĩra wayo wa filtration ni ithia igakira higo yes hĩndĩ ciakira ri cionekaga thini wa mathugumo epithelials ni kuga ena infection ya UTI in simple terms yes na riu tondu ndirona ina 53 na ciuria ni ciukire muno ngukuria kia muico na tondu ni uragweta higo muno twire horo wa mirimo ya higo iyo na ithe tiwe ndiraga nayo haya mkojo wangu husmell kama dawa kwa nini ni usoke uingire higo-ini haya mkojo wako husmell dawa kutokana na kwamba
jamu moja alianage ko ne akuigua gweci ongiona na aratuigua ri yes aya njira kitumi kia mbere kiria kingituma akorwo mathugumo make makenunga uguo ni gukorwo ndanyua mai ma kuigana okay wake wako ni wina dehydration ni iguru muno na ugakorwo filtration kana thakame yake tutikuga ina giko ina issue nigua taru andu aria twita makorwo na tuga ne maranunga thakame nicio wanaigua kaundu ta kau ndiranaigua nicio na andu makona nyamu twita halitosis ni a group inio so the best thing ni go seek medical attention yes kiuria kimwe ki haha ona gutuika diresiria giki ni giaku no wahota gukorwo wanaigua ndagitari ungi akiario horo ucio I'm a new mom but once in a while maziwa inapungua and sometimes ina overflow what is the problem? That is the fluctuation yake due hormones area to progesterone. It fluctuates, the more it fluctuates either kale heiria kana rikaga na koroma no nyone time na ingikona time rĩngĩ umenye no ngagwĩta tondu kwĩna ciũria nyingĩ mũno toka mĩrimũ-inĩ ya higo na mĩrimũ ĩno ya higo ũgĩũka rĩ wĩna ndagĩka ithatũ yes tũgũcigwĩtwo na ihenya yes nĩ tũrĩ mũrimũ twĩtaga pyelonephritis. Pyelonephritis nĩ bacterial infection thĩinĩ wa kidney na pyelonephritis it's a simple infection in the kidney ndĩrĩ maũndũ maingĩ nĩ tũrĩ nyamũ twĩtaga kidney stones. Kidney stone nĩ hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa na penetration ya minerals kuma thĩinĩ wa mwĩrĩ handũ icoke kũrĩa ciagĩrĩire gũcoka thĩinĩ wa system ika-leak that is the word ika-leak through the kidneys. So the moment cia leak cithiaga minerals icio na cumbĩ ũcio wothe ũthiĩ ũkenyitĩrĩra kũndũ o ta ũrĩa wonaga maĩ mangĩkorwo na fluoride nyingĩ ũthiĩ ũgakora nĩ manjĩ gwĩka atĩa gũtũma mũberethi oike atia ogĩ na gutu okay yes equally noguo kidney stones ikorwo ihana na kidney stones nĩ nyamũ imwe ciĩruo mũno so nĩ tũrĩ mathĩna mangĩ twĩtaga ma kidney failure atĩrĩrĩ kidney stone ĩno rĩ ruo rũgũkorwo kũ ruo rũkaga tondũ rĩu rũĩ rũkaga rĩrĩ in the around the kidneys area ya kidney rĩ ukaigua nĩ ũraigua ruo yani kidney hathĩinĩ wa mwĩrĩ na mũndũ akũmenya atĩa nĩ ruo hahe kegũtarĩrie yes haha mwena-inĩ wa mũndũ rĩ yes ũngĩiga moko maku attention ũrũgame attention rĩ yes haha ũguo njohero-inĩ hena ihĩndĩ rĩ hau ũtagwo pelvis bone yes pelvis bone igũrũ wayo rĩ hau nĩho kidney irĩ okay na harĩa wauga nĩ ũratwo nĩ kahaco hau area ĩyo rĩ nĩho kidney irĩ na kidney tugaga cia mĩena ĩrĩ itirĩ handũ hamwe kana itirĩ the same level he ĩmwe igũrũ hanini na he ĩngĩ ĩthĩ hanini yes so the moment wanjĩrĩ gũturwo nĩ ũndũ wa kidney stones wĩigua a sharp pain around there all the way to the waistline yes no ruo rwa waistline na rwa kidney rĩ nĩ rũtiganĩte tondũ nĩ ruo sharp ati ginya ndũngĩhota kuoya kĩndũ na ndũngĩhota gũikara thĩ wega gũikara na mwena because of severe pain icio nĩcio twĩtaga kidney stones na rĩngĩ na rĩngĩ nĩ ũkaga mũno tondũ ũmenye mathugumo ũrĩa kana gĩko kĩu gĩcokaga gĩgetwo mathugumo ũrĩa kĩrauma thĩinĩ wa kidney gĩgĩikũrũka na tũmĩberethi tũu nĩruo rũkocaga those pains rĩu we tondũ wĩ ndagĩtarĩ rĩ mũndũ augaga nĩ ndera mũrĩa kana akwĩraga nĩ mahĩndĩ kana nĩkĩ augaga atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ ndĩna karuo kehaga very sharp karuo sharp no ũrĩa wanatũmwo nĩ kanyũi no karuo ta kau yes that kind of a pain nĩkĩo tũruga nĩ ruo very sharp nako kanyamũ karĩa gatuĩkaga nĩ gekagĩrwo mahĩndĩ ũguo harĩa getagwo atĩa capidex nako ruo rwako no rũu ona ruo no rũu no rũrĩa nĩ continuous ruo rwa capidex nĩ continuous no rũu rwa kĩrĩa rũkaga once in a while ruo sharp rũgoka na rũkora ndagĩka ciaku nĩ ciathira nĩguo na tondũ wĩ mũndũ mũthomu sekondi 30 gũthambio thakame nĩkĩ tondũ nĩ kũrĩ kĩndũ tugaga ũguo gũthambio thakame kũrĩa tũĩ wega kwega rĩ nĩ kwa dialysis na nĩ gũthambia thakame dialysis nĩ kĩ hasa dialysis nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ weheria kidney harĩa ĩkoragwo
kana nwa tunya kidney function yayo yes wamitwara macini nja ya mwiri iyo niyo itagwo dialysis ati higo riu ndiraruta wira wayo macini ire hari yari ndiraruta wira ni kuguthambia thakame ni uguo ndagitari tondu ndugikoragwo kwa Inoro riu tugitigana ukoragwo ku thank you Mushove ni ngoragwo guko Nairobi yes na ngoragwo handu etagwo Mfangano Street Nairobi yes nyumba etagwo Mfangano Trade Center yes ngoragwo gorofa ya mbere murango namba F41 ndike nguheanire namba 0728 30 42 44 0728 30 42 44 ndagitari kigo kia muthia second igire second igire ne jere muthikiririe ndacokia ngatho ni gututhikiriria na maundu macio mothe twarie ri mwikirire manani tone mabata muno na guthi kuona ndagitari nikio kindu kire kia bata muno nigetha murimu waku umenyeke na urigiteke wega ni wega muno tumana ndagitari Dr. Kimotho na ni njui ni wateithika na mugi ni mutare na nikio tuma nake nigetha agutare Ngai arokurathima ndagitari na ugithie na wonekanirwo ni Ngai ni undu wa gwitikira guka tugwitite uthomithie Mukenya hatari marihi na Mukenya ni akorwo agiteithika uyu riu ni muhia wa Maina tondu thaa 3 ne handa nitakuonania ati thutha wa ndagika 55 riu niguo ngugwitira ciringi 300,000 uguo muhia agithi na mbere na guthoma mohoro oya thimu yaku uhinye *272 *1# nigetha uingire draw ya 300,000 *272 *1# wona warikia gwika uguo riu no gweterera ogo munyakani waku na ni uingirite thiini wa draw no gwitire ciringi 300,000 good morning Inoro Mogene Mutare Inoro Roshine andu ethĩ arĩa matarĩ mathurana gũtũgĩria mwerekera wa ABC wa kũhingũra wandĩkithia wa ikia kura erũ mweri ũngĩ tũrathiĩ wa kanana mũndũrũme ũmwe aratangĩkĩrwo thibitarĩ-inĩ nene ya Thĩka arĩ hatĩka-inĩ thutha wa gũcinwo na Spirit gũkĩrĩkana arageragia gwĩthara kuma thibitarĩ ndakarĩhe marĩhi ma ũrigitani na nĩ ũkũigua ciĩgiĩ mũtongoria wa thitango cia mũingĩ gũtetera mwerekera wa kũhingũrĩra ekwĩrwo a mĩrũrũngano mahĩtia ma itoi cia wĩkinaĩ. I take time to parent my children, and so must everybody. The police are trained to deal with criminals. They are not trained in parenting. Oh my God, Mr. President, stop working with anger and bitterness in this country. Keep your house, it is very dirty. Mwana ũcio njiguaga aitĩrĩirio Spirit na akĩhũrwo mwaki. Rĩu no nyende kũhotokea mwana ũcio gĩcario tondũ mwana ũcio ahĩrĩire thibitarĩ. Na ta rita rĩakwa rĩa mbere kũvote niĩ ndingĩ support ũguo Raila aroiga tũthurane na ibandĩ. Niĩ ndĩrona gũthurana na kura ĩgũkorwo ĩ free and fair. Tũtingĩruta atongoria arĩa twĩnao hau na kanua no tũmarutire hau na njĩra ya kuoya kura na gũvoti na gũthura atongoria arĩa ithuĩ tũrenda. Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 3 ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugi Otana Inoro FM mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ marĩa tũrakũrehera kuma gũkũ Communication Center ũkĩrĩ mwega njĩtagwo Mũhĩa wa Maina twambĩrĩrie Kiambu na mũndũrũme ũmwe haratangĩkĩrwo thibitarĩ-inĩ nene ya Thĩka arĩ na nguraro njũru mwĩrĩ-inĩ wake thutha wa gũcinwo na Spirit mũnene wa borithi kaunti-inĩ ya Kiambu mũcangi wa Kĩoi oraiga ngero ĩno ĩratabanirio nĩ ndereba ũmwe wa Kanyaga ũrĩa ũtungataga rungu rwa thirikari ya gĩcigo kĩu kũrerĩkana mwĩkwĩrwo ũrĩa ũrĩkĩtie gũthiĩ rĩũrĩro aracukagĩra mũrwaru ũcio mahĩtia ma kwenda gwĩthara thibitarĩ nĩguo ndakae kũrĩha ngarama ya ũrigitani na bamĩrĩ ya mũndũrũme ũcio nĩ ũrĩtie kĩhoto gĩake gĩthingatwo tũrĩa tũramenyithio nĩ Moses Gige. Maabitha a borithi mwena wa Thĩka nĩ mambĩgĩte ũthuthuria wa ngero ĩrĩa ĩratungirio mũndũrũme ũmwe thibitarĩ-inĩ mũnene wa Thĩka level 5 ũrĩa kũrerĩkana aracinirwo na maguta ma Spirit nĩ ndereba ũmwe wa ngari cia Tũnyaga Kiambu.
gukirikana aramucinire thutha wake kugeria kura kuma thibitari-ini uyo nigetha ndakarihe marihi ma thibitari. Uyu ni Lawrence Mushangi, komanda wa borithi Thika. Inasemekana aliweza kushomwa na kitu yenye haijatambulika mpaka saa hii akiwa katika hiyo hospitali. Uchunguzi imeanza mara moja, kuna ofisa wamekimbia hapo na uchunguzi unaanza, na tutakapopata taarifa kamili tutaweza kuipeana. Tutafanya kila jambo yenye inawezekana kuhakikisha tumeweza kupata kiini cha hiyo uhalifu. Andu a family ya mundurume uyu ni makomithitie giko giki na njira nene, makiuga mwendwa wao riu arahonia nguraro cia mahia cia gicunji kia 50%, makiuga giki ni giko kia unyamu na uria ukunyitikana na mahitia abatie gutacukirio makinya mahio make watho. Mwana ucio njiguaga aitiririo spirit riu mwana ucio na kihuro mwaki riu no nyende kuhiotokea mwana ucio gicario tondu mwana ucio ahiriire thibitari. Ona ngikorwo ni waganu arekite kana hihi ni undu mwega arekite, gutire na kihoto gya kuumisha mundu. Kihurira kinjira mwana wakwa arari komete Thika level 5 ni arikitie gucinwo na matiramenya uria mucinite. Riu ni ndaiguire kimakona ngimakana ngimuria muthuri ucio mwana agicinwo atia eodi tondu ni andimititwo na ari odu wanu na nie ndatigite safe. Riu ngicoka guthii kuhurirwo thimu nderagwo mwana wakwa ni mucinene. Cinetwo kuma ngingo-ini guikuruka uguo nginya guku ciero-ini. Ino ni ceceni ya Inooro FM Thika na nie njitagwo Moses Ngige. Kamiti ya ithurano na mihaka bururi-ini ya IBC ni yanereire ati riu ni kuhingura mihango ya kwandikithia ikia kura ero mweri-ini ukite wa kanana. Wandikithio ucio urongoreirie kwambiriria miaka iri tu mbere ya ithurano nene iria iraririo tariki 10 mweri wa kanana mwaka wa 2027, na mbeũ njĩthĩ arĩa matarĩ mathurana rĩngĩ nĩ matariirie mĩto yao ya kwĩyandĩkithia nĩguo makagĩa na mweke wa gũtuithania atongoria irebe-inĩ. Joel Kimani wa Njuguna nĩ aratũmũrĩkĩra ũhoro ũyũ. Thutha wa makomishona erũ a IEBC kwĩhĩtithio na kwanjia wĩra wao, rĩu komishoni ĩyo yugĩte nĩ harĩirie kwambĩka mĩhang'o ya kwandĩkithia aikia a kura erũ mwerekera-inĩ wa meharĩrĩria ma gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. We have started our work and we took oath of office and we pledged ourselves to uphold the independence of the IEBC, the integrity and credibility of our elections, and we will stick to that oath and to our mandate. Ni ikinya rĩrĩa rĩamũkĩrĩtwo nĩ Akenya na makĩria mbeũ njĩthĩ arĩa mateyandĩkithĩtie ta aikia a kura, makiuga nĩ meharĩirie gũkeyandĩkithia ta aikia a kura wona mweke ũcio wahingũrwo. Niĩ ndĩ mũkenu mũno nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio wa IEBC wa kuoithania kura mweri tũkĩte, na rĩ gũkorwo rita rĩakwa rĩa mbere gũvoti niĩ ndirĩ ndavoti rĩngĩ na ndĩ very ready nĩ njoe kura ĩyo tondu tũtingĩruta mũndũ gwĩtwo kana atongoria twĩ nao hau na kanua, no tũmarutire hau na njĩra ya kuoya kura na gũvoti na gũthura atongoria arĩa ithuĩ tũrenda. IEBC nĩ mathiĩ na mbere na kuoithania kura nĩ tondu majenzi maingĩ nĩ maraiga nĩ marenda kũinũkia thirikari ĩno, na rĩu thĩna ũrĩa wĩho nĩ atĩ aingĩ matirĩ na ibandĩ na matirĩ na kura. Koguo niĩ mawoni makwa nĩ atĩ moe ibandĩ na kuoithanio kura nĩgetha gũkagĩa na gĩthurano kĩega na kĩna waragania. Mbeũ njĩthĩ aya no marutĩte mawoni mao ngũrani thutha wa mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga kũheana mendekithia make akĩenda Akenya makahũthĩra ibandĩ ciao gũgaikia kura gũtekũmakania kana mũndũ nĩ yandĩkithĩtie ta mũikia wa kura kana ndeyandĩkithĩtie. Na ta rita rĩakwa rĩa mbere kũvote niĩ ndingĩ support ũguo Raila aroiga tũthurane na ibandĩ. Niĩ ndĩrona gũthurana na kura ĩgũkorwo free and fair. Ucio nĩ ũndũ ũtarĩ waigua kana ti ũndũ mwega, na ucio ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ya kuonania atĩ nĩ matirenda gĩthurano kĩu gĩgatabanio na njĩra ya ũma na waragania, na niĩ ndingĩenda ũhoro ũcio wendekithĩrĩrio mũno. Koguo niĩ no njuge IEBC nĩyo ĩkoragwo na register ya woithania wa kura na nĩyo ĩkoragwo ĩgĩtabania ithurano ici, toguo tio megũtabania na tio mekwamũra atĩ ũrĩa ithurano icio cigatabanio. Tũeretherwo wega kana oke ground erethere andũ wega ũrĩa arenda kũmaanisha. Mendekithia-inĩ make Raila Odinga augĩte kweherio kwa register ya aikia a kura na Akenya kũhũthĩra ibandĩ ciao gũikia kura nĩ gũkũnyihia mahũthĩro ma mbeca cia mũingĩ meharĩrĩria-inĩ ma ithurano gũkũ bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Nakuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Mũtongoria wa thitango cia mũingĩ Renson Igonga nĩ ateteire mwerekera wa gũkuruhania rũrũngani
na mahitia ma utoi wa wikinaĩ. Ndũmĩrĩri-inĩ yake roiga ũthũkangia wa ceceni cia borithi, gũcina mĩako ya magoti hamwe na ciĩko ingĩ cia ũthũkangia na kũbora biacara cia andũ ikoragwo ithugundĩtwo na muoroto wa gũthararia nginyagia mĩhang'o ya gĩthirikari. Noguo ũhoro ũcio ũkagiritanio na ciĩko cia itoi. No mũingĩ hamwe na ateti a mũng'ethanĩro nĩ marutĩte mũgathe William Ruto mahĩtia nĩ gũthiĩ mũgarũ na ciĩranĩro iria eranagĩra hĩndĩ ya kambeini, akiuga ndarĩ hĩndĩ akahũthĩra honge cia kĩwatho gũthagathagia ang'etheri ake. Mwandĩki witũ gũkũ Nairobi Sam Njuguna nĩ aramũrĩka ũhoro ũyũ. Mbeũ njĩthĩ matanyihĩire 45 nĩo mathitangĩtwo na thitango cia ciĩko cia ũtoi kũrũmĩrĩra mĩrũrũngano ya tarĩki 25 mweri mũthiru hamwe na mĩrũrũngano ya mũthĩ wa Sabasaba mweri ũyũ. Thirikari rĩu ĩkĩhũthĩra watho wa ũgirĩrĩria wa ũtoi na nĩguo kũng'ethanĩra na arũrũngania ya kĩwatho. Ĩndĩ thutha wa ciũria kumbũka kũrũmĩrĩra mwerekera ũyũ, wabici ya mũtongoria wa thitango cia mũingĩ ODPP nĩ ĩreganĩte na ndeto cia kwĩrĩkana ĩrahũthĩka gũthitanga ang'etheri ya thirikari ya Kenya Kwanza na watho ũyũ na nĩguo kũmakiria oro ũndũ ũmwe na kũmaguoyohia. Ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ wabici ĩno ĩgĩtarĩria ciĩko cia ũthũkangia wa honge cia gĩthirikari ta magoti, ceceni cia borithi hamwe na ingĩ ti mĩrũrũngano, ĩndĩ nĩ ciĩko thugunde na muoroto wa kũhotomia ũruti wĩra wa thirikari. Mtu yeyote ambaye anaenda kupiga polisi, mtu yeyote anaenda kuvamia police station, that is a declaration of war in the Republic of Kenya. It is not acceptable. Sijui kama tunaelewana my friends. No, enough is enough. Haiwezi kuendelea tena. Gũcinwo kwa igoti rĩa Kikuyu gwacũngĩrĩirie ona mũcirithania mũnene gũkũ bũrũri-inĩ Martha Koome gũkinyĩrĩria kĩu nĩ gĩko kĩa ũtoi. We recognize there is a gap in our law and in our practice, and we must address that gap so that this right to picket, to assemble, to demonstrate is not taken advantage of by criminal elements. It's not taken advantage of by terrorists who are now covering themselves up and using it to destroy property. Gĩcunjĩ kĩa 4 mũhari wa kerĩ watho-inĩ wa kũgirĩrĩria ũtoi ũtaragĩria mũndũ wothe ũrĩ na itanya rĩa kũhotomia motungata ma bata hamwe na kũhotomia ũruti wĩra wa thirikari no athitangwo na thitango ĩno. Ĩndĩ ateteri a ihoto cia ũmũndũ magĩtetia mwerekera ũyũ na ũrĩa maugĩte President William Ruto nĩ kũhahithia arahahithia ang'etheri yake mũgarũ na kĩĩranĩro gĩake. And there will be no time that the criminal justice system will be used to manipulate the politics of our nation. And the criminal justice system should not be used to intimidate or blackmail or threaten leaders. Those who want to compete with us. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Muciĩ gwatũ gĩnotana. Aciari a bamĩrĩ cia andũ arĩa moragĩtwo na njĩra ya kũhũrwo njirũngi nĩ maabitha borithi nĩ manyũrũrĩtie mĩario ya mũgathe William Ruto ya kuga mĩrũrũngano ĩraimana na ũreri mũru wa mbeũ njĩthĩ kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga. Bamĩrĩ ya Peter Macharia, mwanake ũrarĩ na mĩaka 21 na ũrĩa woragirwo mĩrũrũngano-inĩ ya Sabasaba, yugĩte mĩario ndĩrĩ na kĩene. Nĩ ũhoro ũiyũkĩtio nĩ atongoria thure gĩcigo-inĩ kĩu magĩtongorio nĩ Seneta Kamau wa Mũrango, torĩa tũramenyithio nĩ Johnson Mũrĩithi. Mũthenya wa kiumia mũtongoria wa bũrũri nĩ akorirwo akĩũria aciari makorwo marĩ na ũigĩrĩrĩku wa kũrera ciana kũrũmĩrĩra mĩrũrũngano ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na kuonekana bũrũri-inĩ. I took time to parent my children, and so must everybody. The police are trained to deal with criminals. They are not trained in parenting. Nĩ akorirwo akĩonekana gũkorwo agĩũkĩrĩra aciari kũrũmĩrĩra mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩonekana bũrũri-inĩ. Let us not use or misuse or abuse our children by inciting them to cause violence, to destroy property. Nĩ ũndũ wonekanĩte gũkorwo gĩturithia aciari bũrũri-inĩ na njĩra nene. Oh my God, Mr. President, stop working with anger and bitterness in this country. Sweep your house, it is very dirty. You are told the truth, you meet the truth with bitterness. You are not a leader, Mr. President, let me say that.
mwingi na atongoria kaunti ya Kirinyaga ni mugite ni uigiririku wa mutongori wa bururi gukorwo akiaranirira mbeu njithi ategukirira aciari aciari maturerete uru aciari mena thina ni bururi uyu una thina na niwe president ena thina to ni agite kuthikiriria njeci iriku na no nginya athikiririe anake aria ni iritu aria migi kore maru mbura egwatagia ndui na kiremo ni ngui kigwatagia ndui tondu ni uremetwo gutongoria bururi aciari ma Kirinyaga na makagumo na makiruguya matiremetwo kurera ciana ciao ciana cito te terrorist na te itoi na te mikora tumia ma Kirinyaga mena thina ka ni president Ruto ati ni ana thina atongoria ni mugite kwina bata mutongori wa bururi gukoragwo agithema gukorwo akiruta miario iria acoka kwigaruruka muthenya uyu ungi uciari uriku wathire mataneti akigea mwana ati no akathika mwana ucio ti mwana akamuthika ko muciari wathire mataneti niketha akathika mwana wake ngenda kumuria ati no njurie thirikari murenda ta ni ithui neta murenda ni ithui tondu mugituragiire ciana uguo njoke njurie atiriri president ndireigirwo uga andu maratho maguru ndireigua waziri wa komukomeni uga andu maratho moragwo ndireigua chairman Koech wa defense uga andu maratho mora mwenda gukwira mwaragia ruge mwe thie muikare thi munyitanire murenda guturaraga ku mutigatu confuse Girifotri Noro FM kuma kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Mureithi tuingire kuria Naikuru na cira wa kunyitwo migwate kwa muteti kana mutegi wa thamaki Brian Odhiambo na urathie na mbere kuria gukinyagia riu mwena wa thitango rikitie kurugamia aira atandatu mutaramu wa kinyaneria agikuruhania maabitha na ruhonge rwa KWS gukorwo mari hamwe na Brian muthenya uria orire wa Januari 18 mwaka-ini uyu cira urathie na mbere igoti-ini ria mucirithania Kibelion Kipkurui toria turamenyithio ni Robert Wamaina. Afitha Hassan Salado uria ni mutaramu nguthi wa mitambo no kinyaniria ni atemanitie wira wake igoti-ini ria Naikuru ari muira cira-ini wa kura kwa mutegi wa thamaki Brian Odhiambo kuria ugite menyugi ya thimu cia maabitha a KWS Alexander Lologoi, Isaac Odhiambo, Michael Abukala na Evans Kipsang ciari haha kwa haha na thimu ya Brian Odhiambo iria ari nayo akinyitwo migwate na menyugi no yari hamwe gatagati-ini ga thaa 4 cia utuku na thaa 4 na ndagika 15 menyugi no ikionania othe aya mari itura-ini ria Kivumbini utuku. At 10:00 hour, Aldi was located at Kivumbini, Alexander was located at Kivumbini. Yes, it's from 10:00 hours, ranging between 10:00 hours to 10:44 hours. Ni wira ugariuranetie cira thutha wa Salado uria urari muira wa gatandatu gutemania wira wake thutha wa Hassan Salado kuongerera thimu ino ni acokire guthama na ihenya makiria na menyugi onanetie thimu ino yerekeire itura-ini ria Karunga hakuhi na mutito wa Bahati wa Kirida ya Sigei haha akihuthira wira uyu kwenjera makiria. The missing person was spotted at Karunga. Yes. You confirm that? Yes. Also confirm that at 22:06, the missing person received a phone call. It was just a second. 5 seconds, yeah. Yes. 7 type of different number. 7 different number called him. Yeah. Neshira uratigire munini wa afitha murugamiriri munene wa ruhonge ruru rwa KWS Emmanuel Koech agithithina hindi ya kuhungwo na gutemania wira wake kuri mawakiri kuria wira wake wonanetie wagi wa ndumiriri cia bata ciegie kunyitwo kwa Brian Odhiambo na ugwati uria Kenya mangikorwo mari naguo kunyitwo ni honge cia ugitiri iria itekireire kwandika ndumiriri mabuku-ini ni undu wa rekodi. Could I find out from you whether you know whether KWS is under the oversight of IPOA? Yes, sure. Are they under the oversight of IPOA? Yeah, you know you're lying to court? I'm not lying to court. There is not an iota of record of any arrest at Lake Nakuru National Park made on the 18th of January 2025. I have not seen any record. You have not seen a single record, and you've said this was anomalous, this was abnormal. Hadu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma kaunti-ini ya Naikuru. Ritwa riakwa ni Robert Wamaina. Inoro Rucini Muhia Wamaina.
ja bũrũri rĩu na thirikari ya Ngeretha hamwe na mabũrũri mangĩ 27 nĩ makũmithĩtie Isiraeli nĩ gũtharĩkĩra Palestina magetha ũteithio wa irio. Ndũmĩrĩri-inĩ ya hamwe mabũrũri macio moigĩte ngero icio nĩ irakĩrũka ihoto ciao mũndũ nĩ kũraga athamia bara gĩcigĩrĩra-inĩ kĩu kĩa Gaza. Rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ gĩcigĩrĩra-inĩ kĩu rũroiga a Palestina matanyihĩire 100 nĩ maroragirwo mũthia-inĩ wa kiumia gĩthiru magĩeterera gũkinyĩrio ũteithio wa irio na ndawa. Ũhoro makĩria ũroiga andũ angĩ matanyihĩire 19 nao nĩ mararĩkirie gũtorio nĩ ng'aragu thutha wa mĩhang'o gũtharario nĩ mbũtũ cia ita cia Isiraeli. David Lammy nĩwe minista wa maũndũ ma nja ya bũrũri thirikari-inĩ ya Ngeretha. I utterly condemn the killing of civilians seeking to meet their basic needs. The Israeli government must answer what possible military justification can there be for strikes that have killed desperate, starving children? What immediate actions are they taking to stop this litany of horrors? And what will they do to hold those responsible to account? Mr. Deputy Speaker, I've said before, I'm a steadfast supporter of Israel's security and its right to exist. I treasure the many connections between our peoples, and the horrors of October the 7th must never be forgotten. But I firmly believe the Israeli government's action are doing untold damage to Israel's standing in the world and undermining Israel's long-term security. Riboti ya tuhingire mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 3 matemo ũmamũkĩre wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 4 rũcinĩ ihinda rĩtarĩ kũraya tũthiĩ kũrĩa iharo-inĩ na Moses Gigĩ njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Muikari wa Murang'a woragia nĩrĩ Inoro FM tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ Murang'a edition. Ndĩ mwana biashara wa Murang'a town na no twende tũgererie taũni gũtũhete kũhũra biashara tũtarĩ na ũhoro wa licensing ũkoretwo igũrũ mũno na no twende ona ho tũgĩcekerwo. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 25 mweri wa mũgwanja mũkawa-inĩ wa Stanley's Haven Mũkũyũ hakuhĩ na taũni ya Murang'a. Muikari wa Murang'a nĩ ũkeyumĩria tũmũrĩke maũndũ megiĩ ũkinyanĩria wa thirikari cia matũũra nĩguo ũtaũkĩrwo nĩ tabarĩra ciĩgiĩ ũrĩmi, ũgima wa mwĩrĩ, gĩthomo gatagatĩ ka mangĩ. Maragi ũngĩingĩra kĩnjĩra ta kĩa Wambũri ũguo mĩkora ya thikũ ici ĩcokete kũiyana nduthi ĩthiaga ĩkehithia kĩa Wambũri gacui kau gakoragwo gekoi mũno. Nĩ ũgoka ũnyitanĩra na andĩkĩtwo mohoro Jeff Mũnga wa Waithĩra, Fidelis Wang'ang'a na Victor Kinuthia makĩaranĩria na atongoria thure, anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na ataaramu. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ. Nĩ tũkenete nĩ kũigua Inoro FM nĩ magoka gũkũ mũthenya wa Friday tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Karibuni sana tumuhe mathĩna maitũ. Inoro FM nĩ mani ceceni hakuhĩ nawe. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Netuva wa mathako. Safi. Karibu to hanyuke iharo-inĩ niĩ njĩtagwo Moses Gigĩ faida tupu. Twambĩrĩrie na kũmũrĩka maumĩrĩra ma ligi ya FKF matũũra-inĩ ma kaunti ya Nyandarua. Ligi ĩrĩa ĩratamũranirwo kũragĩa ũrugarĩ kwa rita rĩa mbere mwena ũyũ. Tauria Patrice Mbili aratarĩria. Klabu kia Ivory FC na klabu kia Shamata All Stars shathire draw ya bao ĩmwe kwa ĩmwe gũkũ klabu kia Sparks United ĩkĩonio warĩ mwarĩ nĩ klabu kia Samara FC kwa kũhũrwo bao 3 kwa ĩmwe. Klabu kia Starehe FC na ĩkĩonia klabu kia Ndarawa Young Stars ũrugarĩ wao kia bura bao 4 kwa 3. Klabu kia Sparrow FC na ĩkĩonio ũrugarĩ mũhiũ klabu kia Man City FC kwa bao iyeri gwa kifugo. Kilafu kia Kinengo Hills kirakĩomirie warĩ mwarĩ kilafu kia Trash FC gakĩhũra bao 5 kwa 1. Huko kilafu kia Mugonyuku FC cigĩthiĩ ndiro ya kifugo na kilafu kia Darashaini FC. Kigungu FC kĩronirie ũrugarĩ mũhiũ wa kũhũrwo kilafu kia Kinengo Hills bao 3 kwa 2. Huko kilafu kia Trash FC ĩkĩonia kilafu kia Magumu FC
urugari muhimu ukibura bawe mwe wa kivugo cyangwa cyangwa FC nakyo kirakiyoniriye urugari na wale mwale ya the RFC ukibura bawe igere wa kivugo. Nakio kirabu gia Kalewa Junior FC kuma mwena wa Marachuka kaunti-ini ya Tharaka Nithi nikiuritie atongoria a mwena uyu hamwe na andu a wendi mwega gwitikira kumahura njeki kimathako na nigetha kumahotithia gwika wega thiini wa ligi cia matura maya. Matongoretio ni urugamiriri wa kirabu giki maugite ni makoretwo na mathina matiganite ta wagi wa mbeca cia guthie guthaka kuraya na mucie, rimwe makiaga mibira na uniform undu uria umarituhagiria mibango yao. Gita makwa ni Dennis Mwandua Gikundi ni mbira wandi coach wa Tonjunya kututwa Youngster Challenges itukurukagira rimwe ni kwaga mibira riu bejazo weziba kero batena mibira mewa na uniform na iratu batira wabe na iratu mbega yune bari ni kalali mwe watu ni kabeli mubia na slipa emo mwana akaumia kugura kale mane kujisiku Amerika ni Jeff Kariuki nge mwa bakiba Kalewa Junior Youngster nikakora mbeka gike atangalia nko kwa kajana ntoma yingi for example ko yato na flag yengi kwa gagana ngoya uniform kutonga mibia yakugana yengi kupanda bako kage yengi mibia uniform na yengi kutumia na nyingi paka mbenga bakibango kwa ligi ya jana ni Edward Washanga muraki wa Tona Twakalewa nitukuromba mawira tutereria na mbuti jezi ona turaira tukudaka mubira na maslippers netumiaga maguru turea na mawira tu sponsor na mbuti jezi na mibira kenda tomba gukuria talent jetu. Asante. Ugo niguo kuhana iharo-ini nie njitagwo Moses Gige faida tupu. Mutumba wa mathako na Noro FM. Arangarire mburoti torainokania arangerania araigwagwo yatoinokania iriondo maniende ruru rwimbo rwitagwo ndingiriganirwo niwe rwimbo rukoragwo rwi rwega muno ni rwa mundurume umenyaga uria maundu mathiaga mundurume utakoragwo agitega maita maingi ndagikoro yothe riu nigukorwo nginyitanira na Jeff Kuria na ni wega ngwire ati nie haha ndi mitambo-ini mahinda-ini maya ndugamirire Jeff Kuria uria mahinda-ini maya nake uri mugithi wa Inoro FM tunyitanire na Safaricom mahinda-ini maya riu aramenyithia mekuria mwena wa Mukurwe-ini andu akuu magwitaga Kiahungu na ni wega nituko tukinyitania nake thutha wa ndagika nini muno riu nigetha tukorwo tukimenya kurathi atia kuu Mukurwe-ini kuu Kiahungu na ni maundu mariku mekuo megie Safaricom na ndiramenya wewe kuu Mukurwe-ini niyo itagwo Kiahungu town iyo ni njui ni urakenerera muno mwago wa mwanya muno na Safaricom kurikia kuma hau ni magukorwo makiringe mwe kwemwe nginya kuria gwitagwo Karatina kuma Karatina ni Nyeri na maririkiria mwena wa Chaka kuu nikuo kwina Jeff Kuria ni kuona mundu wina kirembo citagwo Karwimbo Mukurino ni kuona Mark George hena Munai hena Mwala na Atea aya ni a Citizen na maundu maekoro mari mega muno ni njui rwimbo ni wajitie gucanjamurwo na ruo na njira nene muno ni mundu gwitwo Tony Young na riu ngwire ati ciatigara tu ndagika 28 niguo thiini wa Kenya yothe kiiguaga nyanirire muhotani no ni muhotani wa ciringi ni muhotani wa ciringi million ngiri magana matatu ni menyerete muno milioni imwe na ni muthenya wa Jumamothi uyu ni muhotani wa ciringi ngiri magana matatu njoga nduri uraingira thiini wa draw na hitonga muhotania kuma ithaa riri haha ndeke ngwire ni raithi tondu no thimu yaku kuoya uhinye star 272 star
*1#. Ukuhana tarĩ thimũ ũrahũra harĩa ũhũragĩra thimũ harĩa kĩanda he gacata ũhinye ĩyo nĩyo ĩtagwo star ũhinye 272 wĩkĩre star rĩngĩ 1#. Star 272 star 1#. Gwĩka ũguo nĩ kuga nĩ waingĩra thĩinĩ nĩ kuona hagũka kanyamũ gakwĩra wĩra waku rĩu kuma hau no gwĩkĩra pini. Wona warĩkia gwĩkĩra pini rĩu no gweterera kuga mugĩre wa wetereri thutha wa ndagĩka 27 bũrũri wothe ũkĩiguaga ũigue kana nĩwe wahotana kana mũnyaka wathiĩ harĩ mũndũ ũngĩ. Star 272 star 1#. Ndenda rĩu gwethana na Jeff Kuria arĩ kũrĩa mwena wa Mũkũrwe-inĩ. Maendia ndore ibagio nĩ gĩtĩ naguo harathũkagio nĩ gũtenderio reke mĩritũ tige gũcoganĩra gũtonaga mĩri nĩ ngwendete iwe nĩwe irio ciakwa cia ngoro itwe nawe ndirũ ndũngĩnyendaga itwe nawe ndirũ ndũngĩnyendaga mĩrĩ ndĩrendera mwonire mwĩna kabũi no ndĩramenyire wakwa nĩ wainjugo nyamu kabũi yanyonaga gakwa tondũ nĩanyendaga ngĩmũrega ĩbagabaga ciake ndingĩhota ĩna wendo ũcio wake matingia ĩna wendo ũcio wake matingia mĩrĩ tire icio cia boi ore mbica yakwa tena Wangarĩ wanjĩra kĩrĩa ingĩenda harĩ Wangarĩ ti mũthaka kũrĩ we ningĩ ti mũthomu gũgũkĩra ĩyo no ngĩndiga ndingĩaria nake ĩyo no ngĩndiga ndingĩaria nake reke macio mathire na wĩiganĩre ũkenero kenaga na cangamũke amba ore kisi ngorehorere wamatha ndirĩ hĩndĩ ngonongi ĩyo no ingĩthiĩ rũraya na ndege ĩmeri ndingĩriganĩrwo nĩwe ĩmeri ndingĩriganĩrwo nĩwe mĩrĩ macio mathire na wĩiganĩre ũkenero kenaga na cangamũke amba ore kisi ngorehorere wamatha ndirĩ hĩndĩ ngonongi ĩyo na ingĩthiĩ rũraya na ndege ĩmeri ndingĩriganĩrwo nĩwe ĩmeri ndingĩriganĩrwo nĩwe yani wewamba Wangarĩ ndiũndage mũrĩwe ningĩti mũthomu gũgũkĩra ĩyo no ũguo ũmenyitĩte ĩyo no ngĩndiga ndingĩaria nake Eta ĩwaigua mwendwa nowe tu wakwalĩria Karibu ena mathio ũrĩa wagũthekia ingĩra na ũikare thĩ
riu toria ngukwirite Jeff Kuria Karwimbo Mukurino Munai Mwana Atea othe mari kuria mwena wa Kiahungu nikuo gwitagwo Mukurweini na riu ndira tunyitanire nao tukorwo tukimenya uria kurathii rwimbo rwega rwitagwo wari wakwa ninguruthaka twarikia kwaraniria na Jeff ningukwirite nie niwe ndugamirire guku mitambo-ini ya Inoro FM tondu kwina mugithi munene wa Safaricom na niwe ugitongoretie mugithi ucio mwena wa Mukurweini kwerwa te Jeff ina uru mwarimu kwerwa te andukire ho wega nie ndi horo wega no turasukuma ndio guku gugwitwo Mukurweini macemanĩrio-inĩ ma Mukurweini ũngĩrũgama haha nĩ ũkuona rũgamĩte ndorete na kĩanda nĩ nguona Central Supermarket yes ũrĩa ũngĩ wakwa nĩ nguona Wananchi Hotel Chips and Sky Butchery arĩa hangĩ rũgamĩte no nyone Ben Bro School Uniforms yes rĩu rĩ wenda gukuririkania atwe gukuru na muthenya umuthi ni tuguthie Karatina yes tuingire mwena wa Nyeri tucoke tungire kundu gugwitwo mwena wa Chaka yes na muthenya wa umuthi tukite na ndomereri o imwe tu M-Pesa Sokoni M-Pesa Sokoni na M-Pesa Sokoni ri yes guku ni kuo turaria uhoro wigie uria tungihota gukorwo andu magiteithika na njira njega yes uhoro wigie motungata maria mothe ungienda ma Safaricom mekwo kwa mfano mundu wothe thiini wa biashara ri yes no hote gukorwo agitumirwo kana agikirwo mbeca thiini wa kindu gigwitwo M-Pesa kana ira tugaga ni lipa na M-Pesa yes kuma hau mundu wothe uruta ka biashara kanini ri yes no tukorwo tukimunengera kana akorwo akihuthira kindu gitagwo pochi la biashara yes uguo mundu wothe wi guku county-ini ya Nyeri kuria andu angi macokete guka magakora andu mwarimu yes magakwira marutaga wira Safaricom magakwira manengere thimu yaku kana magakuhurira magakwira hinya haha yes Safaricom igakwira wike maundu macio uguo andu methemana na turia nime yes no ngiona message ile iroka kana wahurwo thimu teo ririkana gutuma kuri 3 yes undu ucio ngi nendo remedete gukorwo makiaria ndagika nyingi na matinahũthĩra mbeca matina mbeca nyingi yes ungithia haria hatunukiwa hinya star yes 444 hash uthia hau option number 1 ni ukuona wena ciringi 20 ni ukuhota gukorwo kiaria mathaa matatu ni ukuhota gukorwo kiaria ndagika 45 kana wenda ka wahe ucio gukorwo kiaria yes na ikula kwa kahinda ka mathaa matatu undu uria ungi twina guo mwarimu yes beũ njĩthĩ nao nĩ makoragwo marũmbũĩtio nĩ kĩndũ twĩtaga Safaricom hook yes rĩu beũ njĩthĩ magakorwo marũmbũĩtio na njĩra njega yes no nyende wambe warĩ na kanda ĩhaha ya Safaricom nĩguo nigetha tucoke tukithie mwena ucio ungi sawa hello kwerwa atia gucika uru muco riu ri maundu mahana atia kuu mwena wa Mukurweini guku no kaheho kanini no ne twanjia show koguo riu heho tutirameigua muno nĩguo andu nĩ makinyire wega yes tũrĩ na andũ othe Inoro tukĩrũcamaza maũndũ ma ũhoro wa M-Pesa Sokoni yes riu ta riu ingĩkwĩra na ndagĩka ĩmwe ũtũhe ũhoro wa ũrĩa ũngĩenda kwĩra mũndũ wothe ũrahũthĩra M-Pesa Sokoni rĩ ũngĩmwĩra atĩa rĩu rĩ yes haha tũkĩte nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo pochi la biashara na lipa na M-Pesa yes koguo rĩ lipa na M-Pesa rĩ lipa na M-Pesa nĩ ĩno wonaga ũgĩthiĩ kũrĩha nayo rĩ yes na kĩndũ tũruga thikũ ici kũhingũra nĩ raithi mũno no gĩbandĩ peke yake no gĩbandĩ ũkahingũra lipa na M-Pesa yes nayo pochi la biashara rĩ ona ndũkũbatara gĩbandĩ bora wĩna raini ya Safaricom rĩ no kũhihinya star 334 hash ugathiĩ namba 8 na ukaingĩra na ndĩrauga pochi la biashara rĩ unatometa biashara kila mundu ni mwana biashara unokorwo koragwo muciĩ andu mokaga makagũra mboga ciaku kana ngũkũ kana matumbĩ rĩ ĩyo nĩ biashara yes hingũra to nginya ũkorwo atĩ wĩna nduka hau taũni hingũra pochi la biashara yes unokorwo wĩ treasurer wa kĩama rĩ
iga mbeca cia kiama kando niguo ga separate mbeca ciaku na cia kiama. Tareke ngurie gatagate-inĩ ka ũrĩa ingĩtũmĩrwo mbeca direct thimũ-inĩ yakwa rĩ na pochi rĩ ngũrani yokĩra ha? Ngũrani nĩ rĩrĩ wallet nĩ ĩmwe nĩ tondũ ũkoragwo na compartment tofauti wallet-inĩ no rĩu ĩno ĩgũkwĩra atĩrĩrĩ, na rĩu ingĩgũtũmĩra ciringi 50 rĩ yes line yaku direct yugaga atĩrĩrĩ your new M-Pesa balance no ĩkorwo wĩna pochi la biashara ĩkwĩraga atĩrĩrĩ yes your new business balance koguo rĩu mũndũ wa pochi rĩ athiaga wahingũra rĩ no ũthiĩ harĩa ha M-Pesa yes ũgathiĩ lipa na M-Pesa ũgathiĩ pochi no rĩu we wĩ mũndũ wĩ ta mwana biashara rĩ kila kĩndũ gĩaku kenda kuona mbeca cia pochi nĩ *334#. Koguo tũtigithanie barathi na mwene bas atĩ rĩu hwainĩ ũgĩka ithabu rĩaku rĩa kĩrĩa ta rĩu ta mũndũ wa boda rĩ yes angĩkua andũ 10 othe mamũrehe na pochi rĩ hwainĩ nĩ akũhota gwĩka ithabu rĩake kahora wega mũno na no natũmĩra nyamũ ĩyo mĩeri 6 pochi rĩ nĩ ekuona karũni no nĩ ngombo nĩ ũkuona ngombo atĩ rũciinĩ wokĩra ndũrĩ maguta rĩ no kũingĩra harĩa ũgekĩra maguta maku haha tugaga ũrakomba na gĩtĩo rĩrĩa kũhũrĩra mũndũ rũciũ agakwĩra nawe nĩ ũngombire mũno hau nĩ ndakena na ngwĩciria mũkenya wothe rĩu nĩ anyita wega biũ. Thengio mũno, niĩ njĩtagwo Mũkera mwena wa Safaricom. Okay, asante sana. Cokeria Jeff. Njokerie Jeff. Mũthuri ũcio nĩ mwaria nake mwarimũ. Nĩ twaria na nĩ ndanyita riboti ĩyo. Nĩwanyita riboti yothe na mũkenya wothe nĩ anyita ũrĩa kũrathiĩ. Na rĩu maũndũ nĩ mega, ũmacokerie ngatho athikĩrĩria othe a Inooro FM. Yes. Nĩ kwĩyumĩria na njĩra nene, gũkũ nĩ meyumĩrĩtie wega. Ona gũtuĩka kaheo karĩa gekuo mũrutani kũu gwĩheo njeke ta uthi gũkũ ndakora mũtawa ihũrĩte kũiyũra ngwĩciria andũ maroka tene gũkũ, no nĩ mararuta wĩra mwega. Yes. Ndakora nĩ maraka makaria wega. Ndakora nĩ mararoka mawĩra-inĩ mao ma o mũthenya. Yes. Ũguo nĩ kũndũ kwega. Rĩu nĩ ndakena nĩ tũgũkĩaria. Wa gĩthomo arĩ hakuhĩ? Wa gĩthomo? Wa gĩthomo ngwĩciria ekũrĩa kĩrori. Ekũrĩa mũgithi-inĩ. Ekũrĩa kĩrori igũrũ twĩna Tony Young. By the way, Young nĩ aramahũrĩra rwĩmbo na njĩra njega? Twĩna DJ Macintosh. Marahũra rwĩmbo gũkagĩra biũ. Koguo maũndũ nĩ mega. Maũndũ nĩ mega mũno na iheo twĩnacio nyingĩ, tamenya hena kĩndũ tũreta rĩrĩ. M-Pesa kana box. Tamenya no ũthiĩ ũguo, he mũndũ ũrainũkire na thimũ ya ngiri 20 ira. Harĩ ũngĩ ũrainũkire na shopping voucher ya ciringi 18,000. Ũguo mere mebange tucemanie nao thĩinĩ wa kũrĩa gũgwĩtwo Karatina. Nĩ ma mũndũ wĩ Karatina nĩ etere mũnyaka mahota gũkorwo nĩ wake. Na Nyeri na kũndũ gũgwĩtwo Chaka. Asante sana. Thank you very much. Have a good one. Bye bye. Nĩ wega mũno ũcio tagwo Jeff Kuria, na nĩ ngũkwĩrĩte marĩ mũgithi kũrĩa mwena wa Nyeri. Nĩ wega ngũtarĩrie kũringana na ũrĩa mũgithi ũyũ hana. Mũgithi wakũra hau mũkũrũ-inĩ nĩ ũgũthiĩ Karatina, mũgithi ũcio nĩ ũgũthiĩ Nyeri, na mũgithi ũcio nĩ ũkũringa ũringe nginya kũrĩa ũiguaga gũgĩtwo Chaka. Hĩndĩ ĩyo gũkorwo gerete harĩa ha Birithi, harĩa Birithi tũrĩinagĩrwo hetagwo Kĩganjo Police Training College. Rĩu rĩ haha hatuĩka hena, kana nĩguo kũratuĩka hena M-Pesa, na thĩinĩ wa M-Pesa no ũkorwo wĩna motungata maingĩ mũno, na rĩngĩ motungata macio ndũmarũmagĩrĩra. He mbeca iria wĩ ũtũmagĩrwo, ta rĩu niĩ no ngũtũmĩre mbia, na rĩngĩ no ũtũmĩrwo mbia ingĩ cia biacara. Ũngĩkorwo we wĩna biacara yaku ũrutaga nduthi kana kĩndũ, tigithania barathi na mwene. Rĩu mbeca cia biacara iga kando, na no kũhingũra pochi la biashara. Na hatirĩ ũndũ ũngĩ, wahihinya *333* star 333 hash, wona weka ũguo rĩu hatirĩ nganja nĩ warĩkia gũkorwo ũkĩyandĩkithia kũrĩa kwa pochi la biashara. Imagine maũndũ kũhũtha. Rĩu gĩcemanie na mũgithi ũcio kũrĩa mwena wa Karatina nĩgetha ũkorwo ũkĩmenya maũndũ marathiĩ atĩa na kũhana atĩa.
Have you figured out a vacation plan for the kids for the August school holiday? Treat them to an unforgettable 2-night bush safari with View Travel, where adventure meets family bonding. Head to the legendary Masai Mara from just 19,450 Kenya shillings in a van or 23,000 Kenya shillings in a Land Cruiser, or go wild in Samburu, 2 nights from just 37,100 Kenya shillings in a Land Cruiser. Our Samburu departures are fixed for 8th to 10th and 29th to 31st August. All packages include accommodation, meals, game drives, and endless memories. Changamka, slots are filling fast. Book now and pay in installments with our Lipa Pole Pole plan. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Riu ndirona cihandite wega thaa ithatũ na ndagĩka 43 na nĩ wega ngũheage maũndũ marĩa kaingĩ makoragwo marĩ mega, na ũndũ ũmwe ũkoragwo ũrĩ mwega mũno nĩ hĩndĩ ĩrĩa ũngĩkorwo wĩna ngari yaku kana hĩndĩ ĩrĩa ũrakorwo ũgĩetha ngari ĩngĩkũrutĩra wĩra, nĩ wega ũkorwo na ngari ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ harĩ na app ĩtagwo WeGo. WeGo ni WEEGO. Ũngĩthiĩ harĩa thĩinĩ wa Play Store download app ĩyo, nĩ ũgũkorwo ngari yaku ĩkĩona wĩra, orona ningĩ nawe no ũkorwo wĩna mweke wa gũkorwo atĩ weta ngari nĩ ngari ĩna ũigĩrĩrĩki, ngari ĩngĩkũrehere mahiga wega, ngari ũngĩkombora ĩgũtware na njĩra njega, ngari ĩngĩgũkuĩra ciana na macio mothe. Thutha tu wa ndagĩka 10 nĩguo rĩu bũrũri wothe ũkwamba kũrũgama, na niĩ ta mũciĩ njitanĩre ciringi 300,000 ngwĩtanĩra 300,000 bũrũri wothe wambe ũrũgame njitanĩre 300,000. Rwĩmbo rũrũ rwĩtagwo warĩ wakwa, no ũhikie kairĩtu kangĩ wageria gwĩciria ũrĩa hathire onawe ũgakorwo kĩrigwo. Rwĩtagwo warĩ wakwa. Kenyitone musang'ang'o gĩtuĩka mwene njerũ no kĩrigwo nĩ riko kĩhana ta matatũ cia rũirũ na gĩthũrai o ũrĩa wakwarĩria Karimbu ena mathi o ũrĩa wagũthekia ingĩra na ũikare thĩ. Nyonaga ta wĩ wa kanitha mũno rũrũ ndiũka nĩ ũkũrũmenya. Gũtirĩ rwa ngoma. No kore ndĩrũinĩte tarĩ rwa kanitha rũu. Akaringaringa na ndarama. Na rũrũ no akũmenya. Ndikĩrĩga maũndũ maingĩ. Ati by the way rĩ, wauma kũrĩu nĩgetha ũke ũtanoka gũkũ kwa Inoro kana ũtanoka Nairobi rĩ. Afrika kwanyu nĩ kuna gwathiaga atĩa? Gwitũ kĩhumo gitũ nĩ Nyandarua. Harĩa hetagwo Njabi-inĩ. Yes. Tukauma hau Njabi-inĩ mathĩna makaritaritũhĩra kũu. Mathĩna wana kũndũ kwa heho gũcoke kũgĩe ng'aragu. Urugarĩ umaga na ndai. Icoke ndengĩkoye mũtĩrĩ na kũndũ kwa heho rĩ. Kũrĩa andũ aingĩ mũno nĩ marĩ arthritis. Kidogo. By the way, yes. Ona he jirani witũ warĩ na arthritis, no wahũra mũthuri wake moko maikarĩte ũũ. Maikarĩte me magari. Maikarĩte ũguo, aikarĩte ũguo maumaga nyũmba na nĩ mũthuri ũkũhũragwo karigwo nĩ ũkũhũraga ũngĩ. Na mũthuri sawa. Mũthuri ndarĩ ti mũrwaru. Kũrĩa thĩna wa gwitũ nĩ ng'aragu na heho. Rĩu rĩ tũgĩthama kũu mũgĩthama kuo tũgĩthiĩ maĩ mahiũ, at least maĩ mahiũ ti kũũru, rĩu no kuo tũrĩ ũguo ya kwoguo kwanyu nĩ maĩ mahiũ. Rĩu kũrĩa rĩu tũikaraga nĩ maĩ mahiũ. Ũgĩcoka ũgĩkora Nairobi ate mathĩna kaĩra ciria kaĩra kĩngwĩra mwarimũ mathĩna marutaga mũndũ kũraihu mũno. Nikio koraga gũkũ Nairobi kwĩna andũ maumĩte nginya Tanzania. Yes. Angĩ maumĩte Gĩthii, angĩ maumĩte kwa Baruhia, magoka gũkũ. Ti mbia ko ti wĩra ko gũtarĩ. Wĩra nĩ mũingĩ no gũtirĩ mbia. Rĩu gũkũ Nairobi ndokĩte o mĩhang'ĩre. Yes. Gĩũka gũkũ ngĩambĩrĩria wĩra wa mũjengo. Ndahũrana na mũjengo. Atĩrĩrĩ nĩ ũkoretwo ũrĩ garagaria mũndũ wa moko.
ucio ritikuo ngiohegereire riu pio ucio tigwa riu wira uria ndutite miaka mingi na ndaiguire fundi ukimumba ruya weraga mundu wewe si mtu wa mkono, wewe ni mtu wa mikono, tumia mikono yote miwili. Uguo niguo ira wa fundi wa mundu wa moko koragwo hana na nduiguagirwo tha. By the way wira mujengo-ine mundu wa moko ni urutaga wira muritu gukira fundi. Fundi akinyaga hau akiria githwiti gia 10 agaikara haria kando umuthimire muthanga okohe mai arabatara marehwo hau mahiga acoke omwakire ngathi ahambe iguru wira waku ni kumunengereria riu ni gugukuma hwaini umuthambirie turu usige wega ni mukaraniria rucio gwathera na mahiga ona niwe kumunengereria we no kuigirira no guthimithia wira wake ni guthimithia wira wake ni ucio na waruga muthanga uru agagukuma nena hinya wa gugubuta. By the way fundi ni abutaga mundu wa moko formani atoe ndiraruta no uyu ni fundi akwa kinyi inake madam ugwitwo wa Karende nake no hihi arumako na wokire na no we neona kana guoya no royo family no royo kana itete guoya kuma gatene ono ngana TBT rekagiriro riu ni tari yakwa riu yari tari TBT rekagiriro ya thas ndiri ni wetha ici yakwa riu jitete guoya oyo hende na riu ari agonde thina ri na ni omokete rĩrĩa atiga atĩ nĩageragira rĩrĩa nĩ handũ haceke biũ nĩ ihinda rĩrĩ njitĩte guoya ihinda rĩrĩ ũrakua atĩ wakarĩte gwathiĩ atĩa kuonĩ nakũ itũ nĩ Nyĩrĩ haiya na ndiũ nĩkĩ ngũheaga rĩrĩ nĩwona kuma haha hetagwo atĩ haha Kĩambu Karũgongo aca nĩ thĩ wa Nyĩrĩ mũkũrũ-inĩ nĩ ndĩraiguire mũkĩaria na karwĩmbo Kĩnyĩrĩ wa Kenya mũtamenyaga onawe ndĩraiguire nake ndaracio akĩmenya mũndũ ũracimenyaga nĩ karwĩmbo kwenye nĩ mũkũrũ-inĩ mũkũrũ-inĩ kũ Kaheti kwoguo na ti kũraihu mũno na mũhaka wa kĩrĩa wa Mathĩra aca rĩu mũndũ we haitũ rĩ kĩahũngũ kũu Jeff Kuria marĩ rĩ harĩa Mũrĩmo atĩrĩrĩ Nairobi Nairobi nĩ ndiarĩũkire tene. I was in Nairobi in 2010 ndokire ndi mumemerekia so ndira beka yako ta 15 yo memerekia guku ndarehirwo ni thina ni college ndareketie ngiwira kwoguo thina ni kuhingwo ni munini kidogo thina uria wana gomana naguo munene biũ ri ni kuhingwo githi kaundu ta kau ukagwoka ugatihio wakarende auga onjiraga nginya nyumba maikaraga ya ihiga twaikaraga self contained ihiga ndiramionire ndekomborera gasigo ithuĩ mũndũ angĩakire nyũmba ya ihiga gwitũ ũndũ ũcio warĩ mũno gĩcagi nyũmba ya ihiga ona gũita mahiga tu gwagĩtũmaga ũheo gĩtĩ gĩa chairman ũtakĩte nĩ waita mahiga ũndũ ũcio warĩ mũiroko na cia wakarĩte atĩ auga atĩrĩrĩ ona rĩrĩa matakĩte rĩrĩa makomboraga maikaraga nyũmba ya ihiga ĩna kĩoro thĩinĩ yes na ciana bedroom yao na ciari bedroom yao akio githini airetu moka guku ahiki moka Nairobi ni mathina marĩkũ wonaga ta magomana tari we guku woka ri nĩ tũtarĩnji tũrĩkũ wagomanie natuo nĩ tuge wauma gĩcagi we wa Ngirini kĩrĩa mũndũ ekaga mũno rĩ ni rĩngĩ wĩ mũharu ahiki arĩa wakora gũkũ nĩ marehumba wegega ndũrĩ na mahinya macio ma kwĩhumba tao wanyita rĩngĩ nĩ marathiĩ to Saturday ndũrĩ na mahinya macio nĩ mũrĩ mwĩgerekanio mũno tondũ nĩwendaga kũhana ta Nairobi rĩngĩ umĩte na kũu macinani no wakinya gũkwenda kũhanana na arĩa mekĩ nĩ gũkũ rĩngĩ mũndũ nĩ aratiria aranyua so nĩ ũkoraga rĩngĩ nĩ wacemania na mwarimũ mũcwe mwahingĩcana kidogo tondũ nĩũrenda mbeca mwarimũ enacio tuthi na mbere wakarinde handu ndirenda ukinye thie na mbere itorore wakarinde itorore ukora rĩu mwarimũ mũcio rĩ ona kairĩtu na nĩ gathaka na tina maũndũ maingĩ kairĩtu nako rĩ karora mwarimũ mũcio kone na indo wanyita andũ acio makĩoyana ngĩcaria mbeca mũcio agĩcaria ũirĩtu aya rĩrĩ rĩngĩ mũcwe witũ ateire gwake marigithathi wega
thina munene no kuhara kuu kuingi koguo kaingĩ nĩ mũregaga kũhara no twathie extremes just to make sure you're afloat na society na hiki aria angi na nĩ ndanyita rĩu harĩa arume harĩa Kamonde mũkũmũninĩra rĩu Kamonde tũtingĩonana nake arimũ moko thaa cigana na hena mũcwe haha ya fundi re ndandiraga na andũ a kĩrathi kĩa igũrũ so na fundi ũrĩa ũthiaga gũcaria mũhiki rĩ ndacaragia mũndũ ta wa Karĩndĩ acaragia mama Chakura o ũcio wĩ site ũcio roka kwendia ũcũrũ wa site atĩ wa mũne ngiri weekend ng'ima nĩ waku giri ona no giri made ukanywa giri made no yokari araji muna Friday weekend yote weekend ni kanana ore anemwe gwo magana manana otaraga de make mere ni mokare amade kwaga gwo ni ukamunegeneria site sawa rĩu nĩ hĩndĩ acio rĩu nĩo maroka tanyitanĩre nao ũigue maũndũ ũrĩa makoragwo me mwaki na ona rũciũ magoka ithata rĩu nĩgetha tũkorwo tũgĩtetanga hanini rĩu ndĩrenda gũgwĩtĩra ciringi 300 kwalĩria Karibu ena mathio ũrĩa wagũthekia ingĩra na ũikare thĩ Teka pakingari me themba yothe matika kinya lori matatu ona mathi pasana kivi meithikio na maguru ingeimunya na gĩcicio iketa nĩra parking ũgĩtuĩka kĩongororia kĩhato gĩa gĩcagi kĩmagio nyama ciara makupegega ciakucione rimwe kurerwa kĩoyo gĩkĩhũthũra gwakwoga tuĩkaria ciumbĩta mũko rĩa waroti mandĩko nĩ maroiga ũtharia no rĩihĩtia rĩtigithanagia menda-inĩ ĩkũigua ruo ngoro gĩtũma no rĩwondi thutha wa mĩaka mĩingĩ atĩnjũke uwe kiugo kĩa mũico na kũrira na rĩkoro womĩrĩirie gwaku andũ gĩakũtige ciana ciaku na thĩna ndakwĩri re mũirĩtu ũkĩndua mũgoki mũgotare mũkinyanĩru aya Hello Charles Yes niĩ njĩtagwo mũcwe kuma kwa Inoro rĩu Charles wĩ mwena ũrĩkũ de darasa wĩ darasa o kũrĩa watuka acha darasa kwa baukinya darasa wĩ watu wĩ darasa tauni ati hau hatiĩtagwo watu hetagwo watuka kana watuka watuka rĩu hau darasa rĩ wajĩra wĩ tauni wĩkaga atĩ hau tauni ya darasa nĩ nduka nyendagia nĩ ũrĩ nduka kana nĩ kwandĩkwo nĩ ya family nĩ yanyu family nĩ kuga atĩa nĩ ya mũciari nĩ ya mũciari waku koguo ũkoragwo hau darasa darasa nduka naguo wĩtagwo atĩa nduka ĩtagwo Abbey Shop atĩ ĩtagwo Abbey Shop na rĩu ingĩũka hau Abbey Shop rĩ we ngũgwĩta Charles kana ngũgwĩta ũ ngĩtagwo Charles Ngari andũ magwĩtaga atĩa hasa Ngari Ngari arĩ hau Abbey Shop darasa thĩinĩ wa kaũntĩ ya Nyĩrĩ Ngari ũingĩrire kware mbeca thaa cigana ndaingĩra kĩndũ hĩndĩ ĩrĩa mũkoragia na wa Karĩndĩ oro rĩu thaa ici ndagĩka ĩno nĩguo waingĩra kware mbeca nĩrĩo ndaingĩra nĩguo wageria ta maka nĩ ndagwĩtĩra ciringi 300
300,000. Thank you. Thank you, ndacokia ngatho. Riu we kou ndukigeithie mundu umwe kou mwena wa Endarasa. Ngugeithia mwanake witagwo Kitui hana stage uhuraga iratu. Atetagwo Kitui? Kitu. Mwaniki Kitu. Mwaniki Kitu. Niwe wageithia. Niwe ndageithia na muciari wakwa gwetwo u Aneta Jabi Muciri ari Nyeri. Ndari kou? Riu wewe na miaka igana mundu gwetwo Ngari? Miaka 45. Miaka 45? Ndukigeithie nginya family? Nigumageithia mutumia wakwa etagwo Wanjiru ari Nyahururu. Wanjiru ari kai harathi atia? Wewe Endarasa mutumia ari Nyahururu, mamu wanyu ari Nyeri town? Noguo gukiagiriire? Ni wega muno mundu gwitwo Ngari. Thank you mucwe. Na hindi andi uka hau Endarasa ri? Ni ndikugeithia. Ni uri njariria. Ndaigua ta hari mundu wi hau urakwariria. Aria na mundu wetagwo Kitu. Kitu ni akorwoka? Munengere. Kwerwo atia Kitu? Tikoru Kitu mucwe ni ndetekagia ni horo wa mai no nduraga njubaga na ndire ndaria. Kotaretekagia ni horo wa Makitu? Riu ni murata wakwa muno ndoka ihenya ndaigua radio-ini. Waigua radio-ini ati ni ahotana woka ihenya? Ni njitagwo Mwaniki Kitu. Murata wakwa muno twaba nake. Mwathomagira ku? Endarasa primary. Na riu ni undu wa gitumi kiu ri? Na ni woka ni ndagwitiria ngiri. Hari we tamwire? Tamunengere? Tamwire? Hello. Atiriri Ngari? Yes. Niĩ no ndige kirumi ungia kunengere Kitu ngiri. Kitu. Kitu ni ukumune ngiri? Sasa ni kumunengera. Tondu anjira atiriri. Aigua ati niwe wahotana oka ihenya. Oka atengerete. Ni wega muno mundu gwitwo Ngari. Thank you mucwe. Na nginya Kitu arauga ndaretekagia ni horo wa mawe ni uretekagia? Ni njitikagia nduraga ngeretie. No muthenya wakwa. Umuthi niguo muthenya waku. Thank you muno mucwe. Riu rucio ngegeria rita ringi rimwe ri. Ngetanira nuthu milioni. Nuthu milioni. Thank you. Ni wega muno Ngari. Ni kageria. Asante sana. Thank you. Asante sana. Riu ucio ni wahotana ciringi 300,000 rucio ni nuthu milioni. Good morning. Mundu gwitwo Muhia wa Maina riu ni bioyu ni arikia kuingira nigetha tuthomere mohoro kuringana uria makinyeire metha itu ya mo.